thĩinĩ wa family magongona marĩa mahandĩtwo nĩ arogi na aragũri ta mĩrimũ ũthĩni bara na mĩtangĩko ĩtarathira ũkana family yaku ĩtĩkĩtie kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jeremia 1 wa 10. Ona ũmũthĩ ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ na wa mothamaki nĩgetha ũmunyage na ũmomorage wanangage na ũng'aũranagie na wakage na ũhandage. Nĩ thĩinĩ wa mahoya Sunday no yũkĩte tarĩki 16 June kuma thaa 2 cia rũcinĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Right, thank you so much. Agoko ne Kameme kayo kamwige tugithi na mbere na gucanjamuka ndirakwira good morning. Happy TBT. Are you ready for the guests? Throwback Thursday. Yes, we are waiting for the guests. Una guest ni nani? The guesser. The guesser. Tunaongea mpaka Kizungu. Anjugura kwa nitwalia Githungu. Ugo no nginya tukone mundu muthomu number 1. Muno. Nako hinda ikarite Kenya. Nako ikarite Kenya, ndaikarite muno. Ucio no nginya korwo hi ni Jeremy Damaris asa ucio ni Gikuyu muno kana Maina Kageni iterera ucio rairerege ni undu wa marare na mwarimu Keng'ang'i marare ni undu wa riri memorial ya Jambi Fire Mama. Yes. May her soul continue resting in peace. Amen. Egure NIBS Technical College. Goko NIBS uli na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria inge kuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. ate kana ni Roja na Roja no konjoru akothi no Roja by the way no ari horo wa Githungu keigi ugo ti Roja. No, he's an English talker. Yeah. Kana ni Jeff Koinange ndimwitaga K1 etoruta wira guku hamwe ri Ega uteithia kugesi tura K1 idirathoma haha idirathoma guria gwa Kameme FM official fan page on Facebook. Kana ni we ndona we by the way ona wegerire muno muthi na nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860*387 hash. Right, saa 5 na dakika 26 nimeanza kufanya practice. Some people are telling me my voice today is a bit hoarse. Yeah, I can tell. Yeah, it's a bit husk. Yes, husk voice. Hoarse voice. Hoarse voice. Yeah, but it's gonna be okay because when the genre comes, I love it that way. yeah, you're gonna take some hot water. I love it that. Nah, And then you gargle. I don't have Homer. It's not Homer. I'm just speaking in a sexy voice. Yeah, I would try now interviewing me in English. We see where you will do it. So, what's your name, dude? Thank you very much. My name is Chef Gadember. You know better. And where were you born from? Where are you from? Thank you very much. I was born and raised in Kilimani. Say that again. I was born and raised in Kilimani. Pardon? I was born. I was born. Ndabe to igore bora manza imo mugani wako ni aginya. Igwe TBT. Man Saimo. Kara ine na bohiki eti koru gaka gathe. Igwe gaga thuri guthuka. Gathure ringi. Abia.
Manyina ikare daingia kana wera itaotaga ando hago kore na gethuri keiga ige murango na wekire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi keiga ige murango na wekire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi. Siakwa nangua siakwa waikiaja keiga ige murango na wikire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi keiga ige murango na wikire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi. Uragera nyumbani yaku Naniendo iredete Uroiga ni kunogetie Nana na matako koma Keiga ige murango na wikire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi Keiga ige murango na wikire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi. Manyina nawe ni ui togithire ria nunga yendaga kuro ithere yetaro kamwembe gateo keiga ige murango na wikire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi keiga ige murango na wikire konyi ui tondu gwaku ndukanyona ringi. Unga Beteka success Naman Simon Sheta wa Man Simon. Ore bati gothia gogo icio iratuika rio. Riria ambirie kuina no ngirora nginya video-ini nguo iria kirite ri. Ekoira. Na nguo oversize. Ariga waterere. Muthuri ni komurici kana ni atia? Ena nginya ngobia ya KWS. TBT. Man Simon umetoka mbali. Our own Man Simon. Nginya kigoti kia mwendia njua. But I love the song. The song is beautiful. Adakwire aini maina gondo mana kora naguo. Koguo no nio kanga. Ana hingiriria mundu murango. Baraga muno. Tugithi na mbere na gucenjamuka muthenya wa umuthi. Muthenya uria andu maraiga hihi kai tureheirwo Larry Mado kana ni mundu gwitwo Murathe bora musiturete Zakayo. Munakata wageni. He mundu rauga ni atuoli. Na ndiona torite muno. Ateke goti kiu gia saibo kihia na kirinda kia ngoma. Omenya hende gutiari trench coats. Uguo gikimenya ni maria maheho mamwendia njua. Ati hapo ni Chashiru ama kuja turn the camera. Wow. Our guest is here. Thank you so much Man Simon. Rwimbo ruru rwaku ni rwega muno na undihe tondu ni ndarwikira mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi. Ni marutirari kuo turwethete rukaga. Korea YouTube. And now we bring to you our super again.
Ekawagira ate we mwana ucio. Hau akire heragwo handsome man. Gainaji akundehe mwena uria riri. Aicimiwa mokaga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Wewe Kathemba. Habari mchungaji. Bishop. Hey, Bishop, good to see you. Good to see you, my brother. Yes, Bishop Erect. Good to see you. Ne ele. Sorry, ne matamshi. Erect has a different meaning. Sorry. So Elect. Ele. Bishop elect. Ire ne dito. Bishop elect. Konya nate ya mundu wa Ngai. Ndiende mwega. Ngai ni akumenyereire. Ngai ni amenyereire na kanjikaria na kanjika wega. Na agakuheriri mwega. Na kaheriri mwega ngaigua gwitia muno. Na mundu gwitwo Stacy atag page ya guka wa Nairobi mutheke Ngai. Ona nie ngucia. Gukuri. Nie ngoragwo ndi mbamba huku. Mundu gwitwo uyu mwene Facebook. Etagwo atia? Stacy. Uyu wameakire. Meta. Zuckerberg. Zuckerberg. Riria ameakire arikia ri. Ame launch akorire friend request yakwa. Ona mwene thimu uria wakire thimu ya mbere ri. Ari akimi launch akorire miss call yakwa. Koguo ni wakwishira. Ni nginyaga mbere. Karibu sana. Thengiũ ciana citũ mũrĩega. Tũrĩega mũno. Ngai no akũmenyereire. Hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ngũgagĩra Ngai. Amen. Tondũ menyaga ũrĩa mwĩ nake ona gũkwaga no tũkwage. Na tuoria roja tũkeragwo mwana athire na mwĩrĩ ta Enoko. Mwĩ thayũ mũno. niĩ nani ndakorwo ndaumĩra hau na ndĩtũkoretwo tũkĩhoera mũthenya ũyũ ima ukinyanire rĩu nĩ ritho na iniũrũ rĩu nĩ ritho na iniũrũ iria wĩiguaga hayabi hua rĩ rĩu nĩho hata kwa ndaigua maĩ ndai ũroneka ũrainaina ĩ ndikwenda no rĩu tũtanakinya kũu nĩ ndĩrenda kũgatha Ngai na gũcokeria Ngai ngatho amen nĩ tondũ nĩ ũkoretwo mũno ũkĩĩtio mũno gũkũ na wathikĩrĩria ingĩmera ũkoragwo wĩ busy matingĩtĩkia koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wagĩa na kanya nĩguo gagũkorwo ũkĩoneka wĩ njorua ya kothi oh yes na woneka rĩrĩa rĩagĩrĩire marĩrĩa niĩ ndakwĩra atĩrĩ ũgĩakora ndĩ ngĩ ndiũ ũrĩa ũngĩatwĩrire mũnyitĩtie reke ngwĩre yes na ndakiuga nĩ ngũka yes rĩu tũkĩaranĩria actually ũmũthĩ nĩguo tũranĩria na inyuĩ rĩa mũico ndĩ reverend amen yes ũmũthĩ tondũ rĩu ũngĩgoka hĩndĩ ĩngĩ rĩu ngĩgoka hĩndĩ ĩngĩ rĩ oka na gakũbia gatune tigĩrĩire haha nĩ Ngai yes geithia mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ mũthikĩrĩria wa redio no gwĩtwo kayũ ka mũingĩ ndakũgeithia mũno andũ arĩa onani nĩkũmaigua nani ndĩmũiguaga ndĩmũthikagĩrĩria mwĩbani akwa nĩ tũramũtwara wega nĩ mũtũtwarĩte wega mwĩbani akwa na nĩtũkenaga ona rĩrĩa tũkũmũthikĩrĩria twĩ kũrĩa mũciĩ nĩ tũiguaga wega nawe mũthikĩrĩria ũkĩithĩke harĩa hothe ũragĩcinĩra nyoka yaku niĩ njĩtagwo Bishop Elect Ben Kamau wa kanitha wa Jesus Christ Compassion Ministry kanitha yĩtagwo ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha kanitha wa JCM tũrĩ na makanitha 31 bũrũri-inĩ haya nyitirira hau hau niho tũrĩũka kũrigia nako karibu sana asante muthoni rĩu tondũ nĩ tũragwĩta Bishop Elect na nĩ ndakwĩra ti erect tũtirĩ tũrakinywo na Bishop na nĩ njũĩ mũthĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ ũgũkorwo akĩigua rũgano rwaku nĩguo atige gũkua ngoro harĩa mo maroka magakoma ha Michuki Park nĩguo matwĩkire they graduated matirĩ mona gotheri they are giving up andũ nĩ mara give up makarigwo atĩrĩrĩ how did they make it rĩu tũrenda kũigua rũgano na andũ aingĩ meraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ Ngai ona korwo no Ngai harĩ mageria ũgereire ma mũndũ na ndĩna ciũria na nĩ ndĩrenda kwĩra Ngai ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ next week tũtigakorwo na part 2 nĩguo ũgakorwo ũgĩthima nguo cia gũkorwo ũgĩtuĩka ordained Ngai ateithie rũgano rwitũ rũthire ũmũthĩ rũgano rwitũ rũthire tondũ next week tũtikahota gũkũnyitia ngagũthira no mweherie ndagĩtarĩ Wednesday
Njuke gutire mundu tondu ene zira kwaria horo aiho hana gutire mundu wina rio riu no mumutirio ene zi kana watiri Kenya njui gutire mundu munyite njuke ndikie maundu turarikania uguo tondu mumenya ndatuika bishop gutire kunguma no nginya tuhe maguta gitio riu ni maguta tondu wathaka nani riu ni muthigi woka ni guguturumanda ugathata yes maretwa maku nie maretwa makwa ma gibandiri nie ndekorire in a very tricky situation tondu baba witu etagwo Joseph Kamau nake brother ya mami uria nduitwo ri etagwo Benson Kamau wanyita riu ndingietirwo Benson Kamau tondu baba riake ria guciarwo na kibandi etagwo Joseph Kamau Ndirangu na nie njitagwo Benson Kamau riu ukioneka ndingitwo guo ngiheo ritwa ria guka witu wari mweru guka witu ri etagwo Gathungu riu makiona ndingitwo Kamau na tondu ndaciarirwo ndi mweru ri ta guka witu ri makinjita Gathungu wa Kamau riu ngitwo Benson Gathungu Kamau nigetha ndikahananie maritwa na baba ria mwisho na ndingetikie witagwo Kamau haya wani wetagwo Kamau nikio igwa my son etagwo Asen Kamau wow yes Benson Gathungu Kamau waciarwo ni mutumia gwetwo atia ngiciarwo ni mutumia muthaka muno nikio gwendete tondu muhanaine na my mother thank you mami tu hana gatabe nikuonia mbica etagwo Grace Waithira wa Kamau wa Kamau the late wa Kamau nake muthe witu nake ru muthe tigo gitagwo Joseph Kamau Ndirangu waciarwo wi mwana wa kaigana nie gwitu ri reke ngitaririe wega baba witu no atumia eri mutumia ura mukuru wa baba ri etagwo Mumbi Rahab Mumbi nake mami witu niwe munini etagwo Grace Waithira riu Mumbi ri ciana kenda nake Waithira ciana kenda baba ni kuigana riu nie ungitarania ciana ciake ciothe ri tondu ithu tureretwo hamwe ithui ciana cia Mumbi na ciana cia Waithira tureretwo hamwe tureretwo muci umwe uguciarirwo ku itura ririku ni ndaciarirwo kundu gwitagwo Elder Maravin iyo ni constituency itura ritagwo Maji Mazuri itagwo Maji Mazuri Mumberes ward riu mwe ciana 18 we wakaigana ni rude wa mwisho ciana cia Kamau ciothe ciana ciothe baba njeria na miaka 82 athuri makoraga ni kwenda atumia ni nature bali togu ngioneka yake toge akuruta ciana akuruta iratu rungu 18 nie de wa 18 my god ciana 18 nikio rethererwo riri muka mweru then my father ri akibalance kwa Mumbi kuri airetu atandatu anake atatu witu nakwo kuri anake atandatu airetu atatu oh my god blessed man muthuru cia kwire murathime nikio arakinyirie miaka 18th born tondu baba araruta wira uriku muthuri uyu baba witu akinjiara ri ni ndamukoria arutaga itinga ria mbao ritagwo team cells ni kwarutaga na my mother no kwarutaga mathe araruta wira uriku mami witu akua mura oya githiaga mbao ri ru mami witu akuaga mura nake baba witu ari Nyabara itagwo Amalgamated Sawmills kuria Maji Mazuri ru baba witu yu aturerete na itinga no gwakinya 1994 utanakinya 94 ni ukuingira cukuru guku Maji Mazuri niiri ndaciarwo ndakinya miaka ya guthi nathari ri ndathire nathari cukuru witagwo Maji Mazuri Forest Primary School githomithio ni mwarimu witagwo Madam Milka the late no wathomithirie nathari witu kwa nari mweri a nathari emwetagwo Madam Milka no getagwo Madam Wangui nie nio mathomithirie nathari ngigithio ugo ndathomeire cukuru ucio nginya class 8 I was very bright boy na riu ni wina mathina ma bithi na mwiciana na nyingeti reke ngwire muthoni ni murararira rimwe riaki
tuke hakurarira niki tondu ithuiri kuria tuciarirwo ri na ni ukigwa nginya umuthi na ni kiongeragia gutetera gicagi kiu ithu twaciarirwo gicagi gia squatters tondu ni andu mahetwo ni itinga ni kioigwa gwitwo forest tondu forest andu maheirwo maikare magicoka ru magiaka micii ru maka micii ni kundu nginya gutiari title deeds na ota ciana iria ingi we underwent challenges ringi ni ukuigwa ta riu inyie ni ndamenyerete headmaster witu wetagwo Mr Samuel Macharia angiarugamire gwitana ndora maingatwo ciana iria ciraingatwo ni ndambagia guthii tondu ni uramenya obvious ndakeigwaga Joseph Kamau Ndirango ni na Wairimu itu na Kariuki na Wambui toni iru ndakoreire tukanjia guthii ona ukirire mami arihire tutoi gugithomwo ciana cia Joseph Kamau Ndirango tukienda guthi tukirwo Ameripa rutini kiamba kurakara tondu ndendete kuingatwo ono nda kuinuka riu ri ni twathomire na mathina ciana iria ingi toni ne ngurikana na my late sister Wairimu uria wandigeire twana tutatu acokaririo cukuru ni kwaga bithi hau nikio ndamukinyeria ni twathoma nginya kirathi kimwe na my sister na ni gucokerithio nigetha tukorwo tuona bithi mami itu ni anganganaga muno tondu you can understand polygamous marriage challenges cikoragwo kuo na baba riu ni akinyirie miaka ya gukianjia gukura riu ni ta twatigiirwo mami agiturere twi wika nie ni nguririkana ithu tumiraga my brothers ri he umwe wakoretwo athia kandikwo ira wa matatu uria ukoragwo na ikuru etagwo Pastor Kerry akorwo mutungatiri my brother uria mukuru ni mutungatiri nake my brother wake etagwo Eliud Muriithi akoragwo Mombasa riu acio ni tao mari our source of income mageragia gwikia kindu na no igwa no go struggle tondu we matatu nake uria ngiandikitwo kuruga Intercontinental Hotel riu ni mageragia muno na nio twarorete iguru muno that means ona thiguku ingiakinyire na no riu ni na Wairimu itu turi anini aya angi ni makianjitie kunenehana amwe na makakeja kumagara riu ni na Wairimu itu ni twatigitwo mucii na mami turi anini ni twetagirira muno kuma kuri yo tondu ni ngurikana the heartbreaking moment iria ndageire fiu we munini dari class 4 de class 4 riu gwitu gicagire ni kuria we gicagi ui ati ng'ania wa okite ni maruria ng'ania wa okite ni maruria riu tumirire twatongaga mundu ithu gwitu ni uguthika distance ni getho tunge mundu wanyu acukaramini riu tumiraga thiguku riu twaikara hau riu my brothers ni mokaga ukona moka tukakua indo tondu matangiuka tutingiria cabaci tutikwihumba nguo njeru riu the heartbreaking dirikanaga muthenya uria wari heartbreaking piu twikarire na Wairimu witu ramini twamitara ramini twikarire kuma rucini nginya thaa imwe cia utuku arafu utire mundu wokire na gutire thimu ni kwari na ni agwetanirira ni ria kinyamu gia kunyito twathia ha John Ndegwa andu agwitu ni moe ha John Ndegwa hari petrol station riu yaigitwo hau riu mwathiaga hau yagamba ukaigwa ciana cia watoria na iriku tukauma tukoya thimu riu hindi yo twatindire hau tugithie na matiokire ithuĩ thigũkũ ĩyo yothe na nĩ ciana nĩ itĩte cabaci na andũ mũno gũtirĩ mũndũ witũ oimire na njĩra twacokire na Wairimu witũ kĩndũ thaa ĩmwe cia ũtukũ twĩkora mami ma nĩ hĩndĩ arathambia gĩtheri kĩarĩ ikũmbĩ rĩu no akĩona ciana icio ũrĩa ci heartbroken thigũkũ yothe tũtiarĩire kĩndũ na nderaga mwathani atĩrĩ rĩu marĩ thĩna ũyũ ũgatũkinyia kũ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩigua twĩ class 4 o thĩna ũyũ tũraũrĩa nĩguo rĩu Moi nake arũgamirie matinga mami witu ni agituika jobless baba witu ni aheirwo retire nake muthe aheo retire o ta thuri angi akiamba kwi nyongo agithiko tutiamenyaga ni ambire gutu rato ithui nginya muti uyu tatigo mitiari matawa-ini agithi tauni tutiamenyire kuria thina uria mwico ri my brother macokire kumurehe riu ena kabagi na mukwanju ate matwiraga ati mamuona akera kuikia rui rwa Marava ithuĩ ni tukiui ni ku hindi iyo ithuĩ ni tukiui hindi iyo athire miaka igana muthee wakwa ni athire we ni ikarire tondu ni muthee wakwa kiumire day 4 na ni muthee wakwa ndacokire kumuona ngithie form 2 hindi no riu uraigua ati akwenda guthi guikia rui ndacokire riu kumuona day form 2 mutigitwo ciana 18 ciana 18 acio amwe ni makiumagarite riu ni ndikirio munini na last born wa mucio ucio ngetagwo Njenga twakiri etagwo Njenga twakiri andu anini haha wira wathirira ri
athie na mbeca iria kiheo cia retire cia retire nĩ mahutithĩtio mbia njega nĩ moi ndũĩ hĩndĩ ti retire maheagwo nĩ kũgeithio etagwo handshake ana thuri arĩa mahũthĩrire mbia ciao wega rĩ nĩcio itonga cia gwitũ thaa ici muthee aumĩrire ũguo atigire agũra kĩmatatũ kĩarĩ hau gĩetagwo Toria Tours nĩkĩo igua agĩtwo Kamau wa Toria nĩkĩo rĩtwa gwitũ Toria rĩ ngumu atigire agũra kĩmatatũ thiĩ thikũ cigana ũna akiumĩra koma gĩtuĩka thingira yakwa kĩmatatũ kĩu gĩatuĩkire thingira yakwa nĩndauga nĩ thingira yakwa nĩ icicio ndaingagĩra mũrango wa thutha tondũ warĩ direct ona ndathikagĩrĩria redio ya matatũ ĩyo tondũ yagĩthũkĩte engine ti wiring rĩu ndacanjaga betiri ha mũndũ wetagwo Kĩama ona kuona ndũnana gatawa karĩa ga matatũ karĩa gakagio gwakwa nĩ kũrĩ thitima muthee akĩmunya and we went through hell tondũ rĩu kuma hau mami witũ ndarĩ wĩra twĩ squatters rĩu twathia no tũthire gwa cũcũ witũ tondũ cũcũ witũ the late Susan wa Moro nĩ akĩrĩ na mũgũnda twathi kũu nĩ akĩimagine stories cia brothers to sister gũtirĩ kũrĩma mũgũnda we nĩ wahikire rĩu maũndũ ta macio rĩu rĩu we resulted kũrĩmia rĩu nĩ na nĩ last born rĩ twarĩmagia na mami witũ nĩkĩo niĩ wonaga nginya ũmũthĩ niĩ ndirĩ kĩgũta. Wait a minute. Nĩ ũkũhota gũkinya class 8? Nĩndakinyire class 8. Ona nĩndathire form 1 ndathomagĩra Tumaini High School. Nĩ ũkũhetoka class 8? Nĩndahĩtũkire wega mũno. Ũgĩthitwo cukuru ĩrĩkũ? Ngĩtwo cukuru ĩtagwo Tumaini High School. No tio wa kĩenda. Na ikuru. Ona ko tio ndendaga ĩyo nĩyo yarĩ na raithi. Ũgĩthi Tumaini? Rĩu ngĩthiĩ Tumaini High School. Ngĩthoma form 1 na form 2. Form 2 nĩho ndatigĩire harĩa mami witũ okire rĩu kũrwarĩra cancer. Wait a minute. Koguo na rĩu nĩgetha ũkinye nginya class 8 na wĩtwo high school rĩ muthea munya wĩ forĩ rĩu mwarĩmagia na mami. Twarĩmagia na mami. Rĩu na twatĩraga cukuru tũgathiĩ kũrĩmia gwitũ nĩ kũrĩ kũndũ twĩtaga mĩgũnda ya reri. Rĩu mĩgũnda ya reri nĩkuo twathiaga tũgakuaga cũrũ rũcinĩ na mami kahoiti tũgathiĩ kũrĩa rĩngĩ reri-inĩ nĩ mũgwĩtĩkĩrio o mũkĩrĩmaga mwaki kamwaki mũhĩhie waru no mũtigakĩhĩhie nyingĩ arabu mwarĩkia kĩbarũa rĩngĩ mamu wanyu akaheo igana na mũkerwo mũkue waru iria ndeme. Rĩu na tondũ rĩu nĩtwakĩmenyaga nĩtũkũrarĩra rĩ rĩu nokĩra mami we arĩmaga wega niĩ ngatema nĩgetha tũkue nyingĩ tondũ rĩu tũkũheo iria ndeme na tũheo igana rĩu niĩ ngakĩra mami wethi wenjete wega mwena wakwa ndeme rĩu oka augaga nĩ mwana watema twagĩkinyĩrio irebe ithuĩ twacokire kũgunĩkĩra harĩa gwatuĩkire no tũrĩme forethiti hau ithuĩ nĩho twagunĩkĩire na tokũgunĩka tondũ warĩ wĩra andũ arĩa moĩ gwitũ kũrĩa Maji Mazuri nĩ twarĩmaga kũndũ kũraihu mũno ithuĩ twakĩrĩmaga kũndũ twathiaga for 4 hours magũrũ tũkarĩma ithaa rĩmwe tũgacoka ningĩ 4 hours macio nĩ mathaa kenda my god na twĩna mami hĩndĩ ĩyo niĩ nĩndĩreta mami witũ ngui nĩndĩreta mami witũ ngui nĩkĩ twekire ũguo ĩ niri tuthiite twarimaga kũndũ gwetagwo Thimboko andũ arĩa marawatch kana mathikĩrĩria gwitũ nĩ moĩ Sabatia nĩkũ rĩu twarĩma rĩ mami witũ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ class kĩndũ 7 na ndĩ mũnini bado ndĩ na mwĩrĩ mũnene akĩnguithia mboco njũa cia kũhũra 11.5 nĩ ũrĩa ikũnia rĩohagwo na thĩ arabu haha igũrũ rĩgatindĩkwo akana gakobia akĩhana nĩ kwauraga rĩu nona mboco nĩ njigũ arabu gũkiura tũgĩkinya rũĩ rwĩtagwo Ngarĩthũra twakinya rũĩ rwĩtagwo Ngarĩthũra rĩ hau mami witũ nĩ mahũraga story atĩ nĩ harĩ nyoka yetagwo Ndarabubwa na nĩ harĩ karĩma iria igambaga ta thenge rĩu nĩ mahũraga story cio na no ndĩraigua ndĩ thutha wao tũthiĩte mũgũnda tondũ ndĩkĩrwo mũnini mena atumia arĩa twathiaga kũrĩmia nakũu actually twathiĩte kũrĩmia kũndũ nginya andũ manogete kũinũkaga makanjia gwaka ithono cia mĩtĩ rĩu maikaraga kũu ũrĩmagĩre family yaku ĩkagĩra irio twe au karĩma-inĩ kau na nĩ harĩ rũĩ rũnene twakĩra rũĩ twakinyangaga mahiga mami makĩndiga ndĩ karĩma-inĩ kau rĩu nĩndatira maitho rĩ ngĩigua kahinda kaihũire mwĩrĩ ndaririkana haha nĩ hakorwo nyoka na ndĩragwa atĩ nyoka ĩyo ĩkũnjaga ta mũbara ĩkehikia na nĩ mandigire ndĩratindirũka ndĩ mũnini na mami witũ nĩ ahiũire tondũ twakinya nĩ matindĩkaga bunda rĩu matindĩkire bunda nao maumĩra rĩu ndaumĩria ngĩmona rĩu guoya ũrĩa na ndĩ kĩhĩ kĩnini mwĩra mami ndũkũnjetera ngui ĩno mami ona agĩũka gũkua nĩ andirikanagia nĩ guoya na kũnoga mũthoni
twakinyaga ithuĩ andũ a kũruga rĩ tũgakoma nĩ kũnoga nĩ ndikara nĩ kũrĩ hĩndĩ tuokĩra nginya thaa 8 cia ũtukũ tũgathiga waru tondũ mwambire gũka mũkome mũnogoke tũgathiga waru thaa 8 cia ũtukũ tũkaruga tondũ no igua twa walk 4 hours gũcoka nĩ 4 hours twari maithaa rĩmwe kuone kwari irio hĩndĩ ĩyo ona tũtia nĩ ndio twakorwo Ngai atũiguĩra tha tondũ no igua nĩ forest ndĩrĩ yarĩmwo ũguo twari marĩ nĩ tũma mbembe nene twagetha nginya na itinga no rĩu ona twagetha rĩ rĩu niĩ rĩa ndathire form 1 rĩ Wairimu itũ rĩ agitiga cukuru actually my sister Wairimu atigire cukuru na niĩ rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ndakĩrĩ mũgĩ mami akĩona reke niĩ thome ndarĩkia class 8 hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ngĩgĩthiĩ form 1 Tumaini high school ngĩthoma wega actually ona pastor wakwa thaa ici wa kanitha witũ wa engineer twathoma nake cukuru ĩmwe Tumaini high school nĩ gũkiuga ũguo nĩgetha mwecimu Icũng'ũ akĩigua ndagĩkĩrire 8 ndire wa 8 akĩigue kana agĩthiorie ona no kĩgwathi gũkũ Westminster tondũ nĩ kuo ndethomithĩirie form 3 na form 4 ndathiĩ cukuru rĩ I saw my mother struggle na hĩndĩ ĩyo tũtiamenya mami witũ ithuĩ nĩ arwarire cancer ithuĩ mami witũ tũrathondekaga kĩronda kĩanda ndathi form 1 rĩ ngĩona nĩgetha niĩ thome rĩ mami arahũra mbembe ikũmbĩ rĩothe ngarĩhĩrwo bithi mami ningĩ agatigwo agĩ-struggle ngĩthiĩ form 2 ngĩthoma term 1 term 2 term 3 ngĩthiĩ form 3 rĩ niĩ nĩguo ndonire mami nĩahinyĩrĩrĩkire biũ mũthoni niĩ ndiatigire cukuru atĩ nĩ kũrema ũrĩa ciana itigaga cukuru nĩ kũrema niĩ ndacokire na ithandũkũ rĩakwa niĩ ndacokire na ithandũkũ rĩakwa ngĩũka ngĩrĩneana mũciĩ ngĩra mami niĩ ndikũreka mami ũhũre mbembe rĩngĩ ũndware cukuru allow me to go and hustle tarume arĩa angĩ ũgĩtigana nakĩo niĩ ngĩtigana nakĩo ũgwĩka atĩa nĩ agwĩtĩkĩra rĩu mũciari ndarĩ mami atakire na hinya akĩrwarire mũthoni rĩu na hinya rĩu ndarora ngona atĩrĩrĩ rĩu atarũ hĩndĩ ĩyo rĩ mami witũ rĩ nĩ ndahunjagia kanitha witũ wa India Manjĩ tondũ church leader ũrĩa warĩ kũu ahumbĩtwo nguo etagwo Nja wakorirwo akua na nĩwe wandirire niĩ ndarua niĩ ndirĩ ndauma kanitha niĩ nĩ ngũkwĩra harĩa ndaumĩire kanitha o hanini na watũgũka o rĩu hĩndĩ ĩyo mami akanjũrirũ rĩ kanitha ũgũtigwo na no ũrĩhunjagia rĩrĩa kwarĩ mũhunjia wĩtagwo Mũriũki rĩrĩa Mũriũki atarĩ kwamĩra mami ndĩrahunjia kĩ kanitha mũgima ũrahotha ciringi 33 ũkaneo icio cia igũrũ thata igatwarwo headquarter ngĩmũria mami handũ reke ngathũkũme nĩ gũtira ũkĩnjĩra hunjie kanitha na kanitha hatirĩ ũndũ ũngĩ ũreka no kũhanda mahũa hau cuba-inĩ na gwakia mĩcumarĩ mami niĩ ndigũthiĩ na mbere na cukuru ũrenda gũthiĩ gwetha wĩra na reke ngwĩre mũthoni rĩrĩa niĩ ndatigire cukuru ũguo niĩ ndaumĩrire o ũrĩa mũndũ umaga kwao niĩ ndaumire gwitũ magũrũ ngĩthiĩ gatũra getagwo Esagĩri Esagĩri ona ndũngĩona mũgĩkũyũ ona ũmwe wathiĩ kwanja wĩra ũrĩkũ ndathire kwandĩkwo kũrĩithia niĩ ndanatwara nginya arata akwa na ngamonia ona nĩ mũciĩ ũcio ona ndanatonya kuo ngamaririkania mnanikumbuka mimi ndio ule kijana alikuwa anaitwa Kamau your first job my first job ndandĩkirwo kũrĩithia andũ etagwo Esagĩri ũrarĩhwo mbeca cigana 700 mweri ũraikara kũu rĩu magakĩhe nyũmba kũu na ngarĩa kũu rĩu ndahanire mwana wa kũu na ũgakama niĩ ona aya makoragwo gũkũ radio itũ ya Gĩkalenjin makĩaria nĩ njiguaga gĩothe tondũ niĩ njiarĩirwo kũu na ndacoka ndandĩkwo wĩra gwa Kalenjin ngakama mũthenya ũmwe rĩ ngĩcokanĩria tũbia I remember ndacokanĩrie 2,500 wĩ kũu rĩu ndĩ kũu gwitũ nĩ kwarĩ na he indo cietagwo family gatherings rĩu family gatherings rĩ andũ aitũ nĩ moka ma cousins magoka na kĩ na niĩ ngiuma gwitũ nĩ ndamenyete tarĩki cia family gathering ngĩthiĩ gataũni getagwo Ravine ngĩoya ciringi 500 ngĩgũra kamũbuto kega hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ DH ngĩgũra DH Stacy ndangĩcimenya icio ngĩgũra DH ngĩgũra gacati kega ngĩkua kabagi gakwa ngĩinũka ndakinya ngĩra mami rĩu ndĩna 2,000 mami nĩ thũkũmĩte 2,000 ciarĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra mami ndĩna 2,000 akĩnjũria rĩu 2,000 Beni ũgwĩka atĩa nacio ngĩmwĩra rĩu niĩ ndikwenda kwandĩkwo kũrĩithia ndĩrenda ũmenye ũrĩa ngũthiĩ gwa tata witũ niĩ nĩ njikarĩte na tata witũ mũno na niĩ actually my aunt nĩ hĩndĩ arahurũkire tũramũthikire girigiri sister ya my mother aikaraga Burnt Forest ngĩmwĩra rĩu ngũthiĩ Burnt Forest
o uguo njigana twendagia nguo thoko ya Band Forest etagwo nyina wa Suzi aria moi Band Forest ane mamwe nyina wa Suzi niwe hema kazi niwe etagwo Wambui wa Bakrizo koragwo la Kikope ni mami wao ngimenya gutuguthi kwendagia nguo na tata witu tondu endagia nguo ri ngimenya ici ngiri guthi ndimwira njagurire nguo nyendagie ugethi kuo na niguo ndekire family meeting ya thirari ngithie nginya Band Forest twathie ni ngira tata witu atiriri ni ndenda unjagurire nguo we ukiendagia thoko ri ni ngathia matura ngathia he gatauni getagwo Rurigi he Rukuini he Kamuyu he Ng'arua ngamwira ni nguthi kwendia nako tondu ngi matiumiraga ri akijuri ukwenda guthi kwendia nguo iriku ngamwani no nyendagie ma jacket riu tata witu akina na gikunia you can imagine miaka yo rugietha muithi ndathiaga ngendia ma jacket uguo no raikara gwake na ndaikara gwa tata witu tata witu akanjira we umie gwitu majeta wega muno majeta gathungu ona ngigo mundu ajeta gathungu ni menyaga riu ni ritwa ria gwitu riu tata witu akenjikaza na ni ngenjikaza oga githi uguo oria biashara etaga ups and downs ri agade apiki ndaja kwendia jacket gukiara saitani ni buru muno tamaka ni ndathite ku kwina mbura ndajia kwendia jacket gukiara ni wethire muithikiri na muithiki ni njethire riu ni wiki ate mwana riu ni ndaga biu ureigie ndiari nake tata witu ri nake kenja guthenio bado ni mwiri riu onake frequency yo ya thoko ikaga ni ndandikirwo bushiri kou Band Forest ngandikwo ni muthuri wetagwo Kimumbu bushiri ya wetagwo HW na no hega tondu ni nyonaga bushiri yo ri yari Destiny Connection ngiandikwo hau bushiri itago ya Kimumbu ndandikwo ri mena mutumia wetagwo Wanju ni ndarihagwo igana kuma 6 cia rucini nginya thaa ita cio tu guthimanya makana guthima na kuruga na muno ni kuruga to ni ndari riko andu na makoragwo hu mbere mendagia nyama ni aingi riu magatinangia nyama hau ni njui ni marathikiriria mbugua ni makoragwo hau ni thiaga nginya umuthi ni thiaga ho kumarora riu ri hetagwo HW Butchery na ni hari kerabu hau riu hau ri hau no ndatuirirwo ritwa Heze ondu ni ndetagwo Heze niki kuina ni wainaga ni ngiruga nyama ngiruga nyama ni ti uguo na ndio rari ho igana na ndukahutie nginya Kimumbu akuhe na Kimumbu ni agiokire mwakwire eka ahete ona kanyama gacuhite eka duka kuina ngaruga nyama gacina nyama na ndaikarira au tondu menye muthoni ngiri ho igana ndahotire gwikomborera nyumba aya na ngigura tuti turia twetaga cirikwa we kou ndi hau haigana na ngiruta wira muno na kio hau anyina Wanju ona muthe turi arata muno na family iyo ngiruta wira na kio muno hau riu ndio hau ngiina ri agioka muthuri umuthe akoragwo USA ndamumbureire na ngimuherera ndamuhereire muthuri wetagwo Migwi aguraga riri aguraga migogo kuria mutito wa Timboroa agatwara kiganda gitagwo Rupa kuria Eldoret akijira we mwana kirenyo nawe mwega muno na wi ngoro njega kwa jogu winaga riu hindi ona igwo ndandika nyimbo ciakwa no ndiraina ciene mukaba-ini nagareke ngwire ukiruga haria nyama ngiruga nyama riu buru kinya ndothe mauga atiri na nyama yakwa irugwo ni Heze hari ori oraina uraina nginya ukirera customer kimathambia moko ni rwimbo kama thekia kada kimenya Ngai nyana mubango riu Migwi akijebira ngarugamire marori make na ndirikanaga nderefona dana irwetagwo Muciri riu no uma Bushiri riu na nduta hau Wanju ni nduta Bushiri na hindi nduta Bushiri ri Ngai ndandeithitie ni ndiramenya tondu rimwe ndi ha Wanju ri ndathiaga guthandura mbembe na itinga ria kansora waku wetagwo ithe wa Mbui kana Gathura na no thiaga kumugeithia riu muthuri ucio wetagwo ithe wa Mbui ri ndathiaga na itinga riake ngibundithio gutwarithia itinga ni kanda itagwo Munyiri na I think thiko ici Munyiri ikaraga Ngongu akorwo ndirahitie riu ni ndari na ka experience kanini ga gutwara ngari tondu ndathiaga na gitinga giki gia Gathura guthandura mbembe matinga baya mathanduraga mbembe riu hindi no Migwi anjoya ri ndina ka experience kanini ka ngari niki gutwarithia ni atia avu no angiona itinga ni riritu gutwara uguo rori ni huthu Ngai agiteithia ngineo ndereba wetagwo Muciri na ni nyenda kumenya nginya umuthi Muciri kuria thire to mwitaga macho ndari ritho rimwe no nyenda kumenya kana akoragwo Eldoret tondu ni njigua ngoro yakwa ni tuirenda gwetha Muciri ngamucokeria ngatho tondu Muciri ni twaikarie nake ta brother na
uria mundu aikaranagia na brother yake riu ngithie ni kurugamirira marori ma migwi ngeja kuona tufia twega ndona tufia twega tono na ndararia manana itanogete ndararia hari hau maigana na noigwa bado na demarori ni maya ri turaria riu hau ndiraruta wira ngeja gwetagia hari ndiraruta wira kirai beka nusu hapo wajo Ito ruginya ndiratha uranyandikite ndage thina marori wajo tekera nuthu au andu ekira mai maingĩ ndirekiraga na ndu ekira mai maingĩ ndirekiraga no aigua ndiragira hau marori marakua ki gucia gucamukia indo ngera kimumbu kwanja ndendaga ria kimumbu riu atigwo kimumbu makoragwo na wanju ngamwira kimumbu nyama nuthu au very fast na wikira waru na ndugahaca ndirahacaga andu no rainukia 800 ngainukia manana na no igwa hindo ndainukia manana ninde atigwo kinya kirori ndore iguthambia rori ya ukuangu ndinde ikare theru hindo muciri nake okarucini akwa ndimerumetie ni hiu tugakura tugikuangu gucigithira riu ciathira ri migua agitwira atiriri akoragwo USA na ni muthuri mugantwaragia agitwira riu ura mugikabira nduguthira riu muguthie mukagura mbembe githii mwagura mbembe githii ri mwathi kwendia Githumo Githumo matirimaga matirimaga ona mari magakamuhia iterera hau turacokera hau to ndrecira hau ni hori coka kurehera vituko hau ni hori herera muthuri uretwo muciri tucokererie na ati ngore ciathira bebe kuma wenyita kiwo bebe nicio turacokereria nacio ndano inana yari haha njorua ya kothi mutheke ngei kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Na badala ya hii serikali yenye tulichagua itafutie vijana kazi ni kutoza watu ushuru. Tore dogia na mwana ke ati ungehera no othe morire njohi-ini. Oh ni my brother na njohi turete tuhuranite nayo we na wewe father tugakwira ni tuhuranite na njohi na ndwakinya na endagirio gukua. Shamba hili ni langu manake niko na title. Ile mutation niko naye inaonyesha kutoka Masai Technical mpaka shamba langu hakuna njia. Oma uigiririku no shamba. Akenya no maratetia thirikari igoro regie magoti ma igoro ma bajeti na mathire ma arimi a Beniko kuria Nyandarua mekurihwo ni thirikari nene. Ucio ni governor Kiarie Badilisha. Ni mohoro ma thaa thita na ni cia mĩaraho wi mwega. Njĩtagwo Dan Wainaina. Rĩrĩ bajeti ya mahuthiro ma thirikari mwaka wa kigina 2024-2025 irathomwo mĩaraho ya ũmũthĩ. Akenya no mathiĩte na mbere kwa kumurika thirikari makiuga atĩ ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ĩgwete makĩria harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo arĩ na riboti ĩno. Akenya kuma ituri itiganite cia bururi no marateta kurumirira magoti aria makoretwo magikathikwa ni thirikari ya Kenya Kwanza undu maugite waya gucungiriria kambuni nyingi kuthamia motungata mao kuma guku bururi-ini undu uria macungiririo ni Akenya kurwa ni mieke ya mawira ta buria Mwonjoria Somba Wandau aratariria. Impact ya maundu macio andu ingi muno ni megutuika ma kubuto mawira na ndu rira wongera taxes andu acio matibota kuriva employees as a result meguthi na mbere na andu aria mandikite wira-ini. Augite ona thengia wa thirikari gukorwa ikiongerera magoti Akenya matiri marambiriria guketha matunda aria maumanite na magoti acu ni almost 4 trillion ona gwakorwo gukorwo na the current expenditure ni turona thirikari ni thite muno na gukomba the ciananja na tutirona wira uria ikorete kuruta nginya na mbeca icio marakomba na ndu warora barabara macinani itiri sawa warora mathibitari maitu renovation no ciikikaga no tutirona upgrade kuma gina budget iri korogwo igithomo. Riu akiuga thirikari ni atianirie ciraniro cia kubuthiria Mukenya ngarama ya muturire ciraniro ira eragirwo abindi ya kampeini. Twagerie kurora maundu maria makoretwo magika in terms of planning ni turona ciraniro ciao ciari cia buri na nduguti kundu matwarite Wanjiku ngona kaundu kau ni kaundu karatuma nginya mwana inchi wa kawaida eigwe kubinyirika muno no ne thirikari ta ya mutiganeirie. Ngiribotera Kameme Kayuka Muigi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo.
Nĩ ngatho Richard Mugo. Na tũgĩtigana na icio ciegie magoti rĩu tũhũgũkĩre ũrĩmi-inĩ kũrĩa thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ nĩ kũrĩha marĩhi ma kahũa kana mathirĩ ma kahũa ma mũigana wa ciringi bilioni 6. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte onamo mathirĩ ma ciringi milioni 200 ma arĩmi a Benico arĩa mendagĩria kambuni ya mahũa macio ma Benico yagũire namo rĩu nĩ mekũrĩhwo nĩ thirikari nene. Badilisha augĩte atĩ kaunti ya Nyandarua yarĩ na makĩria ma ĩka 4,000 cia Benico, no kuma rĩrĩa arĩmi mateire mbeca cia ũrĩmi ũcio nĩ ũcokete thĩ. Arĩtie ũũ rĩrĩ thirikari yake ĩranyagia mĩũngũrwa ya Benico kũrĩ mĩũngũrwa ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi milioni 25. Kenya Petroleum Board ĩgĩthiĩ ada na ĩgĩthiĩ na bilioni cia arĩmi 200 na nĩcio tũroria tondu Petroleum Board ya bũrũri ĩrĩ o gũkũ o ũrĩa tuonaga na gũkũ Western andũ aigua magwa makaneo mbia. Kĩu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwa kumana na wongerereku wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩihũrĩte mĩtaro-inĩ na kũiga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Imekaa vibaya sana, tunaona mitaro imejaa taka, hatujui ya kufanya. Tunaona serikali mbande ya county ni kama imelalia kidogo. Tunaomba tu vile wanaweza kuja wapakia ama waajiri watu tu vile wanaweza kuwa wanaondoa hii takataka iko kwa mitaro. Maugĩte harĩ bata andũ makĩria gũthukĩrwo wĩra wa ũngania wa gĩko nĩguo gũtigĩrĩra taũni ĩno nĩ yagĩa na ũthiũ mwerũ. Hii City Council ya Kajiado iweze kuajiri vijana kama sisi vijana hatuko kazi, ili tuweze kusafisha hii mitaro. Hii mitaro imekuwa inasumbua watu, mainzi zimekuwa mingi kwa barabara. Sasa hii hatujaona gari zinachukua takataka zingine. Ona ũkĩrigwo mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthubarĩ wa Kitengela Josephine Nachipai akiuga nĩ marĩire mĩtaratara mĩerũ ya ũngania wa gĩko nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna rĩera rĩega rĩa biashara. Kuna lori mbili ambazo tunafanya. Tunajua lori mbili hazitaweza Kitengela municipality kwa ajili ya wingi ya watu, lakini tuna mipango ya kuongezea hizi lori ili ziweze kuwa kamilifu kwa municipal yote ya Kitengela ikiwemo eneo la Isinya. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarũ. Mangĩ mohoro ciahanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayuka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Buglamen na mũtheki Kiengei thinacara nginya thaa 4. Karĩke kĩngĩ twĩka tũgĩka. Ũraigua we mũramba ũrutĩte ũũ. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wakashi mwana nekomoza Kwĩgangara na Rafael Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani. Homboka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayuka mũingĩ. Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Andũ manjirie kũnegena rĩu Pastor Ben agakũrĩkia kaboke mande ona wakiri acio na tũtiramenda rĩu nĩ manjia kũmamena. Tũgũtindĩka arĩa tũrĩhota kũrema no nginya twethe mũthenya bora si Thursday ama Friday because that will be the big day. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria. No wageithio nĩ mũtumia twendete mũno wĩtagwo Mama Ngina wa Kenyatta. Nĩ ndageithĩka mũno mami witũ wa bũrũri na nĩ tũkwendete, nĩ mũrata wakwa mũno, etereire rũgano mũno na nĩ supporter mũnene wa ngwatanĩro yakwa ya kũiguanĩra tha. Amen. And she is a giver. Andũ arĩa ndeithagia rĩ nĩ aneaga kanyamũ na nĩ ngenaga nĩ mũtumia ũcio na ndĩmũhoyagĩra mũno Ngai
kuiga matuko maingi. Amen. Andu ningi muno marathikiriria rugano rwaku thengiu muno Kenyita tutihota kumugweta inyuothe ni undu wa matha ngirikia kuriha biru o imwe tu tugucokereria na muthuri ugwitwo Benson Gathungu Kamau. Eba Riu twambire twarithia we wona andu tigana nao twakama Ndothi buciri twendia magoti twendia ngo riu twendia ngo riu twe bebe ikaroho mutambo-ini. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20, ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamilioni na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Neza vita na dakika 13 Mathao kamenyejo ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Right, thank you so much. Aria mekoria online ni nyumuranegena muno mutambo gathi ugu riu ukahangi tondu munegenire mutirenda ndihe bill no tondu gaka nega itugwiciarira tugithi ugu riu ni ngumenya uria nguthie ngithakaga na bills koguo wacheni kurusha mawe Joru ako hapa tusipo pia maliza tutajua ni siku gani atakuja. Anaweza atakuja kesho Friday badala ya mchezo mingi kesho tumu-interview. Wira kare wako kirokagu atirire tuna Joru ya kothi rugano rwega rugukumiriria na nikio tukurehagira ageni aitu nigetha okaigua mari oragerera kuri magereire na maritu na magacoka makarugama ni undu wa tha cia Ngai. Atirire Ben witu Gathungu witu tugwite Gathungu witu ni gutete kagicagi Gathungu witu tatira atirire yes ngone cia thira yes riu twendia ngo cia thira ri muthiru ucio gwitwo Miguiri he's a big part of my story na ndamenya riria ndithie kuria Ruraya kana we okene turionana mona tukenanire amen tugithie kuria riu Githumo kuguraga mbembe riu tuguraga mbembe kuria Githii tugoka kuria Githumo ungithie ri maigaga muci wothe urenda mbembe ri macuragia ikonia gate mathimira kuri magurana na marebe kuri magurana na ikonia muthuri ucio ri ni ajihokete muno na tugikiruta wira no riu ri rori ira migwa tunete ri ni masinda gigiria heho twena ku ri igithukira wanyina wa Kamau uguo maguraga ru mbembe tukamakuira na ingi cia migwa tugathi kwendi riu twikuria Mbare ri rori ikinoka rori kunoka ri utura ngari o gutiari raithi gutiari kuhuthu riu ngari anoka ri muciri nona ni dereva ena license ni ena license enayo we nduri ni enedi no we hokeirwo kirori niwe ni nie yes muciri no tondu igwa ndi mwethaga emrata wakwa ri andiganirie Mbare riu nie Mbare ri ndathiaga tondu tiga rori ya migwe nake ndamuhurira rauga ni goka guturwo kumbe nake ndai na mbia tondu engineer ngerenda nga million yaka oh my na ni hindi yo na ni hindi yo riu nie ndathiaga ku Mbare ni ninire mbia nie ndire thimu mami witu na ndoi ndiko na ni murwaru mami hindi yo oh no baba nake riu ni acokire mucii na akiacoka mucii akira guikara mucii athi baba itu mbeca ciake aria na hikire na mwangi wa muthio raranjira kathuria hindi o mora gothe ona ithe ni orite miaka iri niguo mekaga ngi kada ihana na njira gone ya muthe riu ri ni kuri kada ihana na ni tucemana tie nayo irwo ni ya muthe we wa miroro kona atia ngona ni itu biu gwitu ndungiturigwo matu nimo maugaga ni nyonaga ni ndonire ni ya muthe ona yagiukire mathiko make no ndamionaga hari eri riu kiria ngwiciria kiria yonaga ona ndiciragia yariraga ni kuona atiriri muthe na ndamuthika gwakwa riu ikona guku ndingiga ya tondu aikwa thikwo kwa muri uri
tahe kindu atiga tondu muthe mbeca ciake cigithi guthirari muthe ni ari indo ciothe mbeca cigithi guthirari aria na andu aya baba wa governor Susan Kihikari he migunda agatithagia na kuria Marani kuria kurwagwo ni bandits muthe akigura kuu akigata share ngai ndiga ni 12 akigata na ciringi 400 riu hindi no oka mucii ngwi cia giconoka athire guikaraga kuu riu mami one murwaru muthe enaku na kuria enaku riu gutiri mundu witu wikuraga thungwari ni no kuhasu muthoni na nikio muthoni yenda kwariria generation ino nini mundu oka Facebook warikia form 4 utanaigirira andu ciugo geria kumenya kuri andu moimite tutiumite hau we umite tutumite ni turite thina ni tugeretie muno muturire-ini uyu na no igwa ni hindi ndi munini ni ona ukimo ndahire mundu rugano rwakwa kinjuri na niguo wi munini guothe wathire maundu macio gereire ri ni ndatira cukuru form 2 ndajirie kuhaso riu ni ndi na kuu ri riu nginya hau mbare ni ndamenyekete tondu riu ni ndire bia ndire ki kirori ni kino kire ki haha betri no hwai ni ndirakia gatawa ngakoma kariri-ini kau gakiria riu ndathianga hoya andu irio ni thina wakwa wari tu irio riu makahe irio gacoka gathi gakoma kirori na ti andu ni actually reke njuge ni nginya tu bale ni kwa Luya ubaga kuhe irio nginya mukawa ni ndamerama ni he irio mwene rori no angigoka meture ri ni ngamwira murihe ai taikara ngikaria kirori meri iri ni ngiona atiriri ni ngukwira haha riu ni kirori kiri ari ni njugaga nima ni ndoire alternator ya kirori ona migu yake kwira no akwe ndoire na ndimwiraga uma ni ndoire alternator na battery ugikura nacio ni battery ngiendia hau mbare 2,000 kuma hau guthi Githumo ri ni meri ni ngiikuruka nginya Githumo ndi na 8,000 na alternator riu alternator nguite na gakunia tondu ndamenya riu ndendia alternator mbare ndi kuma wega no uthire Githumo riu ngithi Githumo ngithi magara-nyine ngiambangiria gathamaki na ngima murigo uri wa maguru-ini murigo uri wa maguru-ini nie ri migu hindi ni aranjoera thimu na ni twaragia ndimuririkanagia story wa gatheka muno nie ndi o ri ndire kindu riu ndina 8,000 ngingira gathamaki ngicoka riu giki ngienja gugethera thoko riu ngwiciria makanika mandura makona kamuru agati uhoro wa thifea ile kamuici ni gatiamenya tamaka otanete ndacokire kumenya ati yuma 3,300 wendirie atia 15 15 ni ndendia ni no nguora urire theru na open ngikira ni ndakinya muci kwaugirwo mbu ugicoka kwanyu muci ni ndathire nginya muci direct ngirwo andu etagwo makutano ngiwa tumatatu twagu tumaje tukijwara muci ni nani ndakinya muci ri o saitani na we na tofeca tunini na ne kwa ugo hindi yo ndendia alternator ri nake migwi ni ona mbia cia gutura rori iguema saitani mutheri riu magithie mbare kurora ri makiona betri na alternator no cio hatari migwi agituma borithi gwitu riu ri mami sifu nake ri akira mami mwanake waku ri ni okite muci akiuga sa niki mami enda kuigua ni arethwo ni borithi cia Kakamega na cia Eldoret ni yete cuma ya ngari na akora mami akimahenia ndiokite ngigera gwitu mami akinyumiriria gwitu mbembe-ini ngikoma kwa my step sister witagwo Wambui ngikoma kuu rucini tene thinacara ngiuma ngioya ngari ya Naikuru nginya Naikuru riu ndathi Naikuru ri ndathire kwa my sister Wambui witu no my sister otigarite tondu eri ni mapacire Wanjiku na Wairimu ni mapacire ngithi kwa Wambui witu ngimwira reke ngwire nie ni njikite uru no hindi ndio muhunjia ona urahunjia kuria idi ndi muhunjia na ndienda kwaria maheni kimani ndi gukuhenia Mboini tumita Mboini mucie nie ni njihitie kura ndirari ni ndiraire kirori kiene indo na ndirendia ndirainũka tondu mundu ucio andekereirie thina na akihoreria thimu na nie riu mami ri ni njukire kura cibo itetagwo John Tom no kwa John Tom no ndandikithio riu ri makinjira tukuhitha guku mieri 6 warandie thire hinya na kunyitwo riu ngikara kwa my sister nake my sister ri ni kanyumba ta gaturi akaganio na mbathia na ni muhiku riu rakoma ku giti-ini ni giti-ini no arafu na kiri mundu rumeri ni ukionga
urigite-ini riu ngikara ngiona ndira makatisira urokira kate guku rikuru ureka atia riu ri muthuri wake ni bundi ni ndi bundi wa maka ni njakaga na mahiga ni riu muthuri wake anjoire ngituika mundu wake wa moko tondu ni bundi wa mahiga my brother in love ni bundi wa mahiga umera o acuka aria riu tumaga tugathi tugatura nake gacoka na ndirahithwo tondu gutire mundu weciagia no thi na ikuru urakoma hagi riu nake mami akimahenia atiriri ndathire gutuika ndathire Mombatha riu ona manjethaga Mombatha no ni ndi na ikuru ningikara mafichoni gwĩcia mĩguu akĩona aturĩroria gĩtigana nani rĩu ndaikara na ikuru rĩ mĩeri 6 rĩ niĩ ndatuĩka nginya bundi wa mahiga rĩu niĩ ngĩanjia gwaka na mahiga ngĩanjia gũthiĩ ũguo ibarũa nĩ ũgũthama kwa hiyo sister ha ũrakoma gĩtĩ-inĩ nĩ ndathamire ndonire ndiekirĩrĩria ndĩrona ndĩkĩrĩ mũndũrũme na ndĩramenya kwene rĩu nĩ ndathamire kwa my sister ndikombora kanyũmba handũ hetagwo Kipanga we kabeca cigana kamagana mana kamagana mana my sister akĩnjethera rĩrĩ tũrĩrĩ tũtũ twĩtagwo no tũrĩrĩ tũtũ twa handũ ha second ukora karĩrĩ nĩ kahũthĩku na kamũkondoro kamũkondoro o kahũthĩku bado ũgĩthama ngĩthama ngĩthiĩ handũ hetagwo Kipanga we na akĩhe thitobu na thaburia igĩrĩ ũkĩanjia kwĩikaria rĩu ngĩanjia kwĩikaria hau all through nĩ ũrathi kanitha rĩu niĩ ndiĩ ndatiga ndauma kanitha no rĩu rĩ ndathi kanitha ndathire rĩu ndathi na ikuru indire ndathire rĩ ndiameraga ndĩ mwamũre ndiameraga tondu mekũrima transfer na no idi ũngiuma gũkũ ũthi gũkũ nĩgetha ũthi na mbere na gũtungata no ũhĩrwo transfer kuma kũrĩa woima rĩu ndiameraga tondũ kũnjitia transfer rĩ nĩ njoke kũrĩa ndĩrethwo na nĩ gĩcagi na nĩ kũrĩa ndĩrethwo na no nginya ngĩre transfer nĩ maikaraga ũguo makona mwanake wĩna kĩheo ũrahunjia makĩnyenda idi ĩtagwo thĩrĩrĩka harĩa Sombea makĩnyenda na ũrĩ bundi wa mĩako ndio bundi wa mĩako na ndĩna mũithikiri na nĩwanjia kwĩikaria na ndanjia kwĩikaria rĩu mona kamũndũ goka na rĩu ndendaga idi cia taũni ndikacema na mũndũ njũĩ cia gĩcagi rĩu ndathiaga na kũu gĩcagi Sombea ĩrĩ harĩa gata bridge harĩa rũgongo Sombea hathiana hau na mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Ngenye wa Naikuru thaa ici gwĩcia nĩ pastor Ngenye nĩ atuĩkĩte pastor rĩu twahunjagia kũu kanitha ĩyo ya Ndoro rĩu makona mwanake wĩna kĩheo mwanake ũraina wega na Ngenye ndũ nĩ cũcũ acio na gwĩcia ndarutire wendo wa cũcũ hau tondũ kanitha ũcio warĩ na cũcũ atheri na guka atheri makanyenda kamahunjĩria no nĩ ndamera ndĩ mwamũre ingĩmera ndũgetio na kũrĩa ndigetio transfer tondũ ndatwara transfer no ngũnyitwo rĩu ngĩanjia na no ndĩrahunjia indo ndĩna mũithikiri rĩu ndathiaga mĩako ngathiĩ mĩako ndakinya handũ rĩ niĩ mĩako ĩkĩanjia kũnogia rĩu mĩako yanjia kũnogia rĩ ndathiĩ ndemete nĩgetha rĩrĩ ndũgateng'ere kabogo kamandi mĩako rĩ ĩkĩanjia kũnogia turuma ũratinda mĩako hĩndĩ ĩyo bundi arĩhagwo 6 mũndũ wa moko ti 3 no menya rĩrĩa waga wĩra wa bundi rĩ ũgũthiĩ wĩ wa moko rĩu ndatukanagia ũguo niĩ ngĩanjia kũnogio nĩ mĩako kadegea mwanake wĩtagwo Njoroge wa my step sister rĩ nĩ akuaga bodaboda icia mũithikiri wa gũcocera mũithikiri ni ngĩona ndathi gwake mũthenya ũmwe rĩ ngĩona ta araikara wega kũngira ndarora ena twana twĩrĩ na mũtumia wake mena gacoba kega mena gĩtibi gĩa gĩkonyo ngĩona weta maraikara wega hakiri ciakwa ikĩnjĩra atĩrĩrĩ tigana na mahiga ĩkĩra mũithikiri gĩtĩ aruta wĩra wa gũtwara maithikiri wakua no kuma Naikuru taũni rĩ gũtwara andũ estate nĩ ciringi 20 baiki ĩyo ya gũcocera ngĩrora ngĩona ndĩna baiki handũ ha gũthi mĩako rĩ kũharũrũkia ngona atĩ ndaharũrũkia andũ 20 rĩ ĩthiĩ na 5 ngĩka mathabu ma very fast njĩkĩre gĩtĩ ngĩthiĩ he njaruo iria cithondekaga itĩ icio cia mĩithikiri ikĩnjĩkĩra kwa njaruo niĩ ndokire ndĩ mũru ndoka ndĩ mũru rĩu hĩndĩ nginya nĩ nyumĩte idi noma tondũ ndonaga rĩu mamenya aya ndĩ mũhunjia rĩ nĩ makanjĩra ngĩre transfer na ndingĩcoka gĩcagi watigana na kanitha ngĩthiĩ deliverance
kwe mundu njui deliverance atire mundu njui na wa tumiriro giti na ndatumirwo giti riu kwanja gya kwandekeria nginya rwimbo ga speaker rungu rwa giti maithikiri karedio haha mbere na gabetiri ga gucanjwo hindi no menya riu ri hindi riu ndathie deliverance riu nginya ni ndirainithia haria kwaya deliverance gutire mundu ramenya na gukundia ona ndirenda uhoro hunjia riu ku ni ndenda gutuika mshirika urainithia riu ngenja gukua riu andu makenja kwenda muithikiri wakwa niki ngue na muithikiri tondu we na betiri wina karwimbo hindi o beti bayo na hiti 11 hour ndekira ka flash ndekira ka memory eta ka memory card he andu twarumithagia ka memory card ukaharukia karedio ino ndikoheria haha mbere andu mendaga wina rwimbo maithikiri tuharurukia andu boda mari kipanga we bodeni uthi uguo naka milimani pesa cigana ndakomagia 5 na nyumba ndirari hamana uguo muthenya wa mweri ndataraga no akuriha nyumba riu mithenya gacoka gatara wiki imwe ni yakugurira mami dawa riu hindi iyo ri riu riu nginya ni tuthamire kuria riu ravine riu mami ni okana riu hindi twahurirwo ni classes ri tugithama riu hindi ndaja gukua bodari mami ori ni tuthamite kuria na twaikara hema-ini cia ADP my brother na akio cio mukuru agaka haria mzee wa nyama riu na mami agathamia oka mzee wa nyama riu ndahota kuma na muithikiri gwitu gathie nginya mzee wa nyama hindi o barabara no ya guthi mutaita kwa mzima ri yari atiri riu ndahotaga kuma taoni ndaga guthi gwakwa ngathi kwa mami hindi ndienda horo wa iretu ona ndiui ndui ni ndaikara ndigathirange haya ni ndaikara hindi ndikiri muhunjia ndienda horo nyumite gicagi ndi muhunjia ni ndetukania ni undu wanyu juzi hindi nini gwenda itheru wiki ithatu ukoya mbeca imwe ugatwarira mami ngamugura ndawa renti no ariha renti ndariha watigwo na mbeca ngatigwo na tubeca riu wira wa bodari ugithii uguo bike no sikiingiha ningihire muno bike na ikuru riu wira ukenja gucoka thi nginya ngenja kuremwo ni kuriha nyumba ni ngiremetwo ni kuriha nyumba mwene akahinga na kuburi igiri na hindi arahinga na kuburi igiri niguo ngwataniro iroko gwakwa 400 ni ya doro ni hingiirwo nyumba ngabunja ndirisha riu ndaingagirira ndirisha ngakoma mwene nyumba haria Holy Cross ri hetagwo Holy Cross na ikurano ni mahoya hetagwo Holy Cross agoka ngaigua kiugera nja uyu ajaruti na ni ndi toro umekethamba kauma ndirisha ngwa muithikia ndatigaga ngathi na mbere na wira riu hindi o ngwataniro okagwo gwakwa ri kimenya ndigocambithia Ngai wakwa ngihenia jirani mamere atiriri mamu ao ri ndaigua wega tondu kanitha ni moi deliverance ni moi mami ndaigua wega itu ndakoragwo rungu rwa pastor witagwo Reverend Maina Liberty witagwo Nakuru Deliverance Church Nakuru West ithu ni twakire kanitha yo ya macambi ari ya macambi miena ndi founder weyo ona neugaga ni tucemanagia na kauga Reverend Ben ni founder wa kanitha ino na muithikiri riu ri muithikiri ni aingiha riu hindi nginya ndari mukuriha nyumba ino riu ngecira ati nyambate wa nyama ngaikarage na mami ngona guthwarithia muithikiri kuma wa nyama guka tauni nyanjia guthukuma already ni nogire riu ri twaikara ngari ni kiona za nyumba ino ri ni nguconoka acirika akanitha moka ngwataniro ri mangore kwina kuburi igiri ni ugare mami ni murwaru kiuga mami ni murwaru na ngitiga ndahingura kuburi yakwa makore mwe mecire ni hingite no yo wengi ni ara drodi ngeni ara drodi ngimenya ndigocambithia Ngai wakwa hindi ona ndabatire ngiraga mucie kwa mami angimani ndi muhingire nyumba riu mami hindi ni arwarite ona niahinyirikite nginya kwaria kanjiraga Beni ndukama Ngai no agakurathima rucini ngokira ngakua ngacoka kwa mami riu nginya ngihota kuriha hau tubia tunini hote kuhingurirwo nyumba iria wega wari hari ni makuhinguragira na makaigwa no waje kuhingirwo hitukitie mieri 3 cia gwetha 5,000 na muithikiri ona nducokerie Ngai ngatho ati ni njiaraga cia 5,000 ora cia withite atia ukigwata ni kuona 1,500 na muithikiri ora cia withite atia mutire Ngai ni wega ati na ciana umuthi uyu ora cia gwithia kuu ni kuhuthwe no tara ndatwarithirie bunda miaka 3 no arangirira 5 ni ngiri ha nyumba ndari ha nyumba ringi atuire twakwa ngitwara kwa mami ndatwara kwa mami nake Ngai akindeithia ma ke ngwire muthoni Ngai ena mubango nawe
Tamaka hindi ndio boda-ini ri he muthuri wetagwo Njihia wa Nakuru Tiger Machinery no igwa nge mugweta muno Iterera udebiru mwe. Ni Elon Mwangi wa Wanjiko. Waiguire ati ni kwihotana ciringi 100 kuma wacheza sita. Ndaiguira kamo ndigura chaja mkaurutaki. Atutaririe atiriri. Wekire ati nigetha wihotanire kuma wacheza sita. Wecagura namba ciaku cia munyaka. Riu nuona riu wakiringithania ugaikirio kaya mukega. Na ndirero we ti rimwe. Ndi angite thabai ta igiri uguo. We ukire mundu wa munyaka. Ne njega to no wikia teguo ukiringithania ciaku muthenya ucio ukire ciaku ukigwa sawa sawa. Ni ihinda rĩa kũrĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩra pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLP. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Ni ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kameme kayo kamwe. Kigashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega kiama kimameru. 106.7 FM. Mutambo kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County niguo gukinyaniria wagiriru no thii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati marihi ma parking ithinjiro cess kwari na thoko riu ni kuhitukira USSD code neo *476# urumirira makinya. Marihi macio mangi mothe ni kuhitukira paybill 4162022 nayo bengi ni Cooperative Bank account 01103715435001. Right, thank you so much. Musiagano was just chilling. Tumerejea jorua yako thigwa kameme. Theba ndugire mugeni mai. Emaya, chupa igere. Ayo kya kunure. Kunure mugeni mai. Iga. Aterere. Ni kwarema. Ni kwarema view ni kuoma. Hindi yori no igwa ngigweta Njihia wa Nakuru Tiger Machinery. Yes. Na no igwa ngigweta Macharia wa Simba Machinery na mundu gwitwo Maina wa Tinga Machinery. Hindi no boda yathi guthiririkira ri riu ngiuma town ngithi handu hetagwo Doom House. Doom House ni haria industry area ya Naikuru. Hau no ndonire atire kindu ne muithikiri wakwa haria ai tondu hau ona itegukua mundu ri ni ndiheagwo ira gukua macuma gatwara haria mundu ucio arenda ndware. Riu moko-ini maria ndaguire ri mari ma mundu gwitwo Njihia wa Nakuru Tiger Machinery na Macharia wa Simba na mundu gwitwo Maina wa Tinga. Riu urakua cuma riu ri ni ndirakua andu no riu ni mandu magakaingi arafu no na gutwara cuma ri ukaga kuhe 50 no ni andu mena mbia hindi iyo akuhe ringi 100 riu ukona na kuria industry area riu ni kwega gukira town riu ni ngicoka industry area riu ni ndaja gukua industry area ri ngikua Njihia tugithie na uguo tugithi na uguo o hau gacagaca-ini yo ri mutumia witagwo Susan hau ri akianjia nake kundumaga duka yake itagwo Spring Valley Machineries ikoragwo ni akoragwo na duka Kabarnet ni akoragwo na duka Nyeri ni akoragwo na duka Nyahururu mutumia ucio akianjia kundumaga kaingi anjia kundumaga kaingi ri nake Ngai agiteithia mutumia uyu agikorwo ri riu hindi yo nginya ndirona tufia twegega riu na mami ni ndiramuiga wegega hanini na tigukiuga ati ngiuga uhoro wa kurora mami witu ri tigukiuga ati ndarorwo ni ciana ici ingi ni mamuroraga urarora haku no uria riri riu urona ringi sometimes ni ngiri ka avenue ndirona tuciringi na yo singo na ndikiri na mutumia nie riu ri Susan aja kundumaga ri akijuri muthenya umwe atiriri handu ha gukuheaga tubia tutu nguheaga ri kaitange kwandika nguigagire gakona mwico wa mweri ngiigua wega ndire maratathi ndire ki no ndandikwo wira wandikwo riu duka ndandikwo duka riu hau duka-ini yo ri o Ngai tu mwega ri Susan nake agikorwo ena partnership na achaina angi marehaga nduthi cietagwo Forcing ri
mokari mundu wa watu ikire wa kuyaga nduthi cia waka distribute ni Susan magioka handu hetagwo nyama koroto haria Naikuru riu niiri makiuga atiriri nduka icio cia Susan ri maheo mundu umwe mamutrain tondu mangicoka China ri mamatrain ku assemble nduthi na gutura ucio fundi wa nduthi niiri makagineano ngituika beneficiary wa bure gubundithio nie ne njohoranaga ya nduthi gature gathira. Wow. Nie gitwarwo hau no ru ndwaritwo nigetha amenye njoke nduka-ini ya Susan ru ngiace nie ngimenya kwa assemble nduthi kuma A to Z nie ngeja kumenya gutura nduthi ngimenya kuohania nduthi kuma wiring guciruta cotton ngamiohania tondu mari hana cotton riu ngicoka ngejeru kimenya gutura maundu riu ni hedi ona ndagitwara nginya ngari ona ndiratwarithia pick up ya wa Susan ngatwara nduthi Nyahururu na wina kamushara ka mwisho wa mweri kwa mwisho wa mweri ngatwara Nyahururu ngatwara ku hindi yo okorwo ni nduthi temwe ndirabatara gutinda gitwara na ngari ngatwarithia nie mwene ngatwara gacoka na matatu riu Susan yakinyenda nikio kiu riu ngimenya gutura fiu ngigura toolbox ni ndajia gutura nduthi riu nginya nduthi kiaja kurehagwo hau nja hau ndajia guturira nduthi ri ngimenya gutura generator na nicio Susan yendagia riu ona ndina kamucara ri we mekanika mundu okaga na generator yake ithuku nie ngoya spare he Susan ngamuriha gacoka gatura generator riu kari bari ngarihia riba na nie Susan ndarajuria riu hindi utumaica twakwa tukiaja guthi wega ngithama kipanga wi ngithii guikara handu hetagwo kona ngikombora ka 1 bedroom ngikira ndugu wa kanitha riu ngikira tuti twega kametha kigangigura ga TV riu ngethi guikara tumaica turone kariri twa mundu decent gacati uguo kega riu ngithi haria riu hindi yo ri ndiakina na kuhunjiria andu kuri deliverance ikuru no ngethi ni kuma tena andu bajeta pastor ona ndu ngi na ikuru majo pastor riu hindi yo ri tumaica twakwa twajia guikara wega ngeja gutura tututhi o hau gutura turaini ri ngigia gakwa gatuthi gaku ona mwithiki ndahire kada etagwo fita yendagia iria ngime ngigura gatuthi gakwa riu hindi yo ni andu gatuthi kau ri ni gukuhe rugano rwakwa ri ni uririkana hindi mwokire kameme mukingorana gatuthi road icio riu gatuthi kau ri riu ni ndage gatuthi gakwa ngitura gatuthi giakwa riu ndarutaga ha Susan muthenya hwaini ngakua squad cigana cia nduthi tondu nduthi tiari nyingi riu ngainuka ni ndarutire hau muno riu ndaruta ha Susan muno ri acokia ndaikara Susan ngiona atiriri ingithie town ya Naikuru ri town center ri ni wegega riu ngiuma hau ngithi stage etagwo ya Foxy Naikuru riu hau no twacemania na Pastor Julius yo wonaga tukihunjia nake hau no ndathire ngikora nake Julius hau no wendagiria dawa cia nyenje dawa cia ngunguni hau Pastor Julius ari huwa mende ari wa hau huwa mende huwa ni ngunguni huwa nini mera mutumia yake naka mutumia yake naka nyamuke endagia tumari mari hau riu Julius athiuruka agacoka hau na ningeja guturira na he mkanda ya gwitu etagwo Mwangi yatumagira bagi hau thaisa ikaraga rungai nie ngeja guturira nduthi hau na hau kamundu gya kihingura nduka ya spare cia nduthi hau riu ni ndoyaga spare cia nduthi hake ugatura nduthi ngamuya mbia ciake nie ngoya riba hakwa hakimenyeka hetagwo ha pastor hakimenyeka riu ngeja gutura nduthi riu tumaicari ni twoka twanjitie gucenjia twagira twoka tucenjetie ona mundu atura nduthi nena yake we riu tutumaica twoka twanjitie gucenjia mami twari haria Wanyama riu tumaica twanjia guka tucenjetie uguo ngeikara hau muno no ndi hau ri andu ni manjiraga atiriri we uguo indo ni macangina kenjo mari iguru makanjira weri uguo tuthekagia haha ri ungeja thene mata cia macangi we no utonge muno utindi ria thene macia comedy cirarirwo raini cirarirwo raini muthenya umwe ngicia atiriri kaitageria uguo andu aya maugaga ngamba ngithie studio ya Mwauras ndio kore deliverance ngamba ngithie studio ya Mwauras ngina rwimbo rutamenyirwo nginya na rwitu ona tondu gwetagwo heze ngina no ndacokire ngirucokera rwetagwo Jehova ndathima yaramiria mihaka ningi utume guoko gwaku ture iguru riako ngina rwimbo ru rutiamenyirwo nginya kihi uguo gya gwitu gutire mundu amenyire nginya ni ndaina ndacoka ngirigwo atiri andu aya nio manjira ingeina no menyeke ginya kanitha gutindainaga ukona andu mandorete igona kana kindiroiga gutira andu mematharau tandu akanitha mangikunyara kororete u mundu enda ginya kuigwa rwimbo ta riu na ngirutiria CD ate cia kwendia kwenderia u ngemenyekanire ona niu ona u
Ona gizia tiriri kana ngerie comedy kagerie comedy we hindi ori runde ageria comedy ri wira nduthi naguo no anja gucoka thi tondu riu ni wa kofio andu ni moka ingi tauni riu ona ringi ni watura nginya nduthi igiri riu kona atiriri ringi watura nduthi igiri ni 800 wajia kuhara wajia ningi kuhara kona atiriri karigwo maica maka mathiaga ati riu ri ngigeria comedy niguo ndathakire thenema yakwa ya mbere tagwo atia musie something kirikana ndora ndigemerika ngithakira kwa muthuri etagwo itha wa Njogu haria Mwariki ngithakira gathenema kau kou hindi urenda gukobishana nake hejo na macani gukobisha riu ndenda nie tondu me Nairobi ri nie tuike wa Naikuru riu hindi yo tukinyitana papasi hindi urake papasi endagia thubu andu hetagwo heshima endagia thubu andu hetagwo heshima haro githire radio-ini ya Koigi na tozo gitugithie na papasi ka radio ga Koigi thiku cigana ona Koigi agituhe bote tukirana haha ndio Njoroge ng'ang'ano atwitite ngira papasi nie ndingioka poteri ni kibao gukaheshima na gucoka tauni ni kibao papasi akaja tutika gutwika tangathi kimara matangathi urayo kibao gatwika mutangathi ribe riu tugithaka papasi kirata kiritu na ni ugakata kamuthuri gakuruta macang'i riu gokagatiga gatuthi gakwa handu tugathie kwendia riu papasi athaka party ya mutumia wakwa na ni muthuri wake riu tukenja kumenyekana Ikuru tukeje kumenyeka Naikuru twathi Lions Garden haha kagwo ndwara twathi ma stage tukeje kumenyeka tukiona CD ru comedy ri twaya kothio na twekira matangari ri ngona ni turararia ta ngiri igiri we icio ni CD 20 na nyina wa Arisi muthuri wetwa itha Arisi tono atucutire thenema iyo ri na thenema iyo tugicuti ni twahurirwo niki twekire oguo ni comedy ciendaga kamucie gakuru riu ri papasi agituhenia atiriri ati he muciaritie na mwene ni tuthie tugacuti thenema kou twathi gucuti ri o tucutite itha wa Arisi ri ana kamera kanini tweta kapi kanyitagwo agitucuti oguo ri mwene muci ucio ri agicomoka thutha wa ikumbi ena banga na ni murasta ni ndahurwo makofi meri ngifute kothi urangi ucio wothe itha wa Arisi nari mutungu ri oria na kamera akiria no kuhoria gucuti no karare kodi nginya uria arora tukihurwo haria karengeire twathire kurikitwo hau hangi ona ngirora thenema iyo ri turikagiria gwitu muci tukihurwo mwene mucio muvejera atwetete ni ahoete nake tondu ekira ta mutumia na ekira nginya mathutha ri na kiugu agekira ta kiiritu ri ni kura Njoro tauni mathutha make makainaino una ni njurire na mukwanju no andu matuona andu a Njoro ri magatugiriria marecia ni comedy tondu marona itha wa Arisi na kamera na ithuĩ turite comedy ya mbere na oni agicokire kiagira matukiendia Naikuru tauni na wandu a Naikuru ni umuthi muthoni nikio itangite ngura mundu wa Naikuru ni Naikuru andu a Naikuru umuthi ngirwa maha njuge mati atunyitiriire andu a Naikuru ni matunyitiriire muno tu ni matuguragira comedy ni mendete ura tureka tukenja kwendia ngiruta thenema ya keri yetagwo mwitemengeri ndora gikihoha hau no ndarehire ru nginya Anjege na mutumia wetagwo wa Manyeki na wa Ndung'u tugithaka thenema ya keri riu nona nginya mundu wagurite yaku ya mbere agakena ni akagure ngi riu kumbe tukiona atiri kuruta thenema na ihenya ri ni iragurwo tondu mundu wagurite ya mbere ya keri ya gatatu nenda kuona yathi atia ya gatatu ri niguo Uhuru matwarirwo higi arabu tugithaka thenema etagwo higi tugithaka iyo yagurirwo kiguru riu twathaka ya gatano ri niho twathakire story ya my father tugithaka thenema etagwo Muhadhara wa Ritaya tigwo Jimmy Gite inete Muhadhara riu tugithaka thenema etagwo Muhadhara wa Ritaya riu twakinyia comedy ithano riu twagia nginya hinya wa kwanja kumagara guthima tauni mangi riu hau no ndakwira twahurirwo girigiri oru muno ni Jesse niki twathi na papasi kwendia CD girigiri twathi girigiri ire ni twendagia nona ha nyama choma kikope ni hari ngumo muno andu ni marugamaga ho muno na makari kuria nyama riu twendia hau twatonya girigiri town tugithi kwendia girigiri town twina papasi tawazi ndakire ogitumia haha na ndathaka ta kamuthuri gake twathie kwendia tukiona kirori kia Jesse marori ta meri ma Jesse tukirana atiriri Jesse itinda mutitu na stiona comedy ugu tugithi tumenderie ri me aria megutugurira ciothe
nie na mucene ule wa comedy no tothia tunegenete tuyatarukire toingira hari oriri tukatunegenete nigetha tugurire ni ndambiriirie ngithie ndugite kirori-ini kia jesi na ndona vio haha ithe jesi matire maritwa ndiona nga sergeant Asinyaga agaki uguo ngona hane ikuyu ndaingira thi ndamageithia matiangeithikire makingirira piu gutire mundu anjariria na ni jesi o rimwe ngoro yakwa ikinjira atiriri hati hega ngitua kuma ri ngigucio igoti nona makofi meri maria maigagwo metagwo Jamanio maria matu marigagwo meri ndaringirwo matu meri pa ni mujesi umwe makihingana riu ndonaga jesi cirorete no ndiraigua ngari ciragera barabara ndacigua nona tatu we haha ndacigua Westlands ndaigua ate matirega kuona thenema ate matiga kuona thenema uguo ni mekutugurira muno ndaigua matu magamba nginya ngari cirahura ho ni matatu na kuu ri ndaigua ndihatera hurira Westland matu ni mahingikanire Papazi yako papazi ri nake ri emwe no ri ungi ndau mathi akinjuri tiriri na papazi ni athaka comedy cia githweri ndau mathi ngimatiriri na ndiamuigua nake wega riu ndiamwira anire akanjira ni magura kamwira ni marenda cia githweri kamwira kira papazi ni magura ciakwa kamwira ciakwa magura ni magura ciakwa abato madri cia githweri akinjuri hena andu a githweri kimwira ni hari abata unirona hena jesi na magura babazi na kia batari akenyua make matatu thina ni muru muno Ngai oka akinjuria te acukathi akinjuria te ni ni kuhurwo ndahurwo kimuria tondu wakora bute gitarangi maitho uguciagia niki nie ndekwo uguciagia niki nie ndekwo no menya cio ni atherete brother ya ngoni tukigua tukihurwo twanjirie na papazi tukigua guoya no matu makwa mahingukire matu makwa gwicira macaragia kindu gitagwo West Coast Meridian icetagwo atia nona kama ikuru kwa mundu ikuru ka Kikope hau no ndiguire matu makwa magamba igwa ruo gikarathi na matu mahinguka na gutiro ariria mundu niguo twacokie tukirwatere ni muthuri murata witu witagwo Chawaka twathiaga kwendia supermarket ya Chawaka ri ni atweaga rutha muthuri ucio andi thia kumucerera ni ndiriganagirwo Chawaka ni atwitikagiria ndu supermarket ndungitikiria huka ithui Chawaka mena mutumia wake ni matwitikagiria tuingire twenderie ku Chawaka twatonya hake tuhurikite ri agituri niki tukima tuhuri tu ni jesiria agitura ndenyu murathie kumenderia nacio ni ndimekirwo rori matoro Somalia utaya tere Somalia marathi kuonera ku Kike maithoti kumenyaga tugwato ni jesi no komatire wigaze utheka ukuona comedy riu twendedia ha Chawaka niguo twacokirwo ni gathayo kanini riu tugicoka tugithie na basi ningira basi ringi ndikendia comedy girigiri riu niki tugithie na Naivasha korwo he kanjo yetigiritwo ya Naivasha ni kanjo ya Naivasha nyitirira hau kanjo ya Naivasha ndiabiwe moto abetumire ndio gutiare county government NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ladies and gentlemen, introducing Right,
right, rwimbo rũu tũkwamba kũrũrũga ũguo nĩgetha twambe tũrehe biru ĩngĩ ĩmwe. Liquid fertilizer kuma Trubes Limited mena mĩthemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thengiũ mũno nĩ kwĩhũrĩra, reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860 *389#. Wow, thank you so much. Tuthiete wega nĩ ngatho arĩa me kũrĩa online. Nĩ ndĩrona inyuĩ rĩu mumire mbaru karayo hau arĩa maratũthikĩrĩria me gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thaa mũgwanja tigarĩtie ndagĩka 6 nĩ rũgano we rwa thĩna rwega rũ smart no nĩ njorua ya kothi koguo maũndũ ona tũtirĩ tũrakinyanga kuota. I can see part 2 loading on Monday. For the first time we might do it on Monday. Tondũ ningĩ twakwaga thutha wa Friday nĩnjũ tũgakũigua after 2 weeks tũtingĩtĩkĩra nĩ tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ tũgĩthi kwendia Naivasha rĩu kĩra papa cia atĩrĩrĩ tũgeria Naivasha rĩu hĩndĩ nĩguo tũranjia rĩrĩ gwĩ train tume Naikuru rĩu twanjia gũthima taũni mangĩ mwendia CD na hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ ũguo rĩ nĩ harĩ ngari ngathagĩrĩria mũno cia Naikuru he mũthuri wĩtagwo Mbogo wa Sokohuru. Mbogo wa ngari cia Sokohuru rĩ niwe watwĩtĩkagĩria tũingĩre ngari ciao na matiatũrĩhagia tondũ matwendete tũgathi kwendia mataũni maya mangĩ tũgĩthiĩ Naivasha. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩbundithia tutiamenyaga kanjo ya Naivasha rĩ nyamũ ici nĩ iratigia mbeca nĩ njega CD nĩ njega tondũ no igwa no kwaria na andũ mũkamathekia na mũraiga 2,000 gwĩkĩra CD nĩ ciringi 20 twekagĩrwo hawarĩ na ciringi 20 nona CD ĩmwe nĩ ragũtigĩria 80 rĩu rĩ rĩu twathiana papas tũkanjia gĩcanjama tũngĩendiria andũ moke harĩa tũrĩ rĩ twarũgamaga tũrĩ ithuĩ rĩ tũgetua nĩ kũrũa na papazi kwa wabo ndo magazine muthuri wa hura mutumia wake hakaingia handu tukaje kumathekia. Wow. Riu tugikinya Naivasha ni tweka hindi gutiari governor indo ni kanjo ile cia tene cia municipal. Yes. Reke ngwire ithu ntomenyaga ati kanjo ni rihagwo reke tuthii kwanja kwendia ici kanjo twatwarirwo ihenya Naivasha tugitwarwo ihenya Naivasha tugithiurukio Naivasha yothe andu mona tari comedy gutheka na ni twanyitirwo eni twanyitwo ri tugitwaro borithi ya Naivasha ni ithu de papazi ekira ta mutumia ni ngitonyio kwa rume papazi gitonyio kwa tumia papazi ri agitonyo wa tumia na manyitetwo ni kanjo gikari-ini gitio kwa muthigai atiriri uyo si papazi kira papazi gitonyo wa tumia leo atumia Maria story papazi akigwa ngari atumia makiwa hapo makiwa huyu si mama tukire kurutwo ni muthuri wetagwo Warisi koru kanjo twetigirite kanjo cia Naivasha na kanjo cia Nanyuki riu Ngai nĩ atũteithirie tũkĩanjia kwendia tũmataũni tũingĩ ũguo papazi nĩ athaka cia Gĩthweri papazi rĩu akĩanjia nginya gũthiaga Maraba Gĩtarĩ rĩu athiĩ rĩ niĩ ngĩtigwo ndĩ Road Ranger Road Ranger nĩguo rĩu ndanjirie kwendia ndĩ wika nĩguo aigua ndathia Thĩka na nĩwona ngĩposti ũhoro wa Thĩka mũno nĩ ndoka rĩu kwendia Thĩka arabu Thĩka rĩ gũtiarĩ kũru no andũ a Thĩka nĩ manyendete mũno Thĩka kwanja harĩa Christina Gardens andu mai hau mahuraga mbica nginya umuthi turi ndugu muno na andu metagwo na andu a taxi akamanja wa taxi haria Thĩka akĩndĩ hau rĩu nĩ mendete mũno ngendia kũu Thĩka rĩu ndoka nginya Thĩka rĩu tũrĩa twekaga rĩ twendagia CD niĩ ngaruta ta rĩu korwo tũrendia na papazi rĩ akaruta 100 na nĩ 100 tũgakoma lodging ithuĩ nginya gũkũ Nairobi twakomaga rĩrĩ nona Riveroli ũgĩikũrũka he kamũkawa getagwo Mahĩndĩ hau nĩ twanakoma piũ kagayanĩtio na mabũndi tũlodging twagayanĩtio na mabũndi ingĩ nĩ mũgũkoma na neighbor utugi wa magegania nĩ ũmũkinyĩire twakomaga tũrĩ andũ erĩ niĩ na papazi na tũgayanĩtio haha na mabũndi arabu mũkaigua nginya ũrĩa gũkũ ngĩkũrathi nĩ mũgũkĩona toro kaigua rĩngĩ mũndũ ũrũkomio na kũu rĩngĩ Ngai amũteithirie
ona kimukabira ukaigua na kuthini uri gitu tigukoma niguo rujingisia na asia hanaga ithu na ukirinde ithu niona nie ginya kirabu kia mbere ya strippers yakioneire Nairobi goko River Road Ngai nĩateithirie ya next tondũ no Ngai kũmũiguĩra tha ni Ngai gũtũiguĩra tha ni ginya kirabu kia strippers ndakĩmenye ndi comedian ni ukigera ki okwendia ni papaci watwĩria atĩrĩrĩ atĩ handũ ni ga poster atĩ kũndũ kũraingĩrwo andũ menjaga rĩu na ithuĩ tũtukimĩte na gũkũ gĩcagirĩ nĩtwenda kũmenya maũndũ tũkĩingĩra twĩ tũmacangi hambere tũkĩrwo tũrĩhe merĩ atĩ kũingĩra kũu no twaingĩra ũrĩa twakorire haha rĩ arĩ na bikini tukiuga ta ithuĩ twĩrirwo twaingĩra tũrambia kuona matarĩ tukirwo cha riu aria abatai stairs igimwe tukiriyo matatu wagereire ngiri na kindu mbeca twendetie ciothe muthenya mukiambata riu akeriri tukikora ni ma tukikora ni ma rivarori haha kaheta ngondi agatahitiaga tukikora ni ma biũ matire arafu tukirwo riu harĩ igũrũ rĩ tũrĩhe mangĩ merĩ hau nginya nĩ kũhutia haya mũngereha no twari hari ikona andu mena gikona ti athaka andu mati andu athaka tukihia ngiri na kindu no twatĩnĩkĩte mũno tuma hau thĩ twanegena rĩu twaranagia ngiri ithatũ tonenie ngiri papaci ngiri na njege ngiri rĩu tuonanagia rĩu nĩ papaci ũmũtwarire nĩ papaci ũtuonirie papaci nĩ aceraga mũno nĩoĩ tamaka kuona ũguo tu akina Nairobi toka Nairobi na nĩ tũramenya rĩu maũndũ gũkũ ngiri ithatũ niĩ ndakĩrĩirwo ngiri na papaci ngiri na njege ngiri twĩ nginya mbia ingĩ cia kũrĩa no harĩa tondũ mahĩndĩ nĩ tuoĩkaine rĩ twarie madamu ũcio tũrare ũcio tũgoka kũrĩha na ndarengire tondũ nĩ atũĩ nĩho twakomaga tondũ tũkaga gũkũ tũkendia Friday tũgaikũrũka Naikuru rĩu tũrĩ wacagaca-inĩ yo rĩ nĩguo gũkũhea tũgĩthiĩ niĩ ngĩthiĩ Thĩka rĩu papaci athiĩ manabari niĩ ndathire Thĩka ndĩ wika nake ngwĩra Mũthoni thĩno ndũkanakue ngoro tondũ wamenwo nĩ mũndũ ũmwe haha ndathire Thĩka ngĩtonya nduka ĩmwe na nĩ kwĩndĩra na attitude njũru mũno ya kũmena atumia atungu erũ nona atumia atungu erũ nĩ kwĩndĩra na roho ũcio wa kũmamena biũ ndathire Thĩka mahĩndĩ ndendia CD kwaja hĩndĩ ndendagia CD rĩ mamitũ nĩ akomete thibitarĩ ngendia CD mangĩingĩra nduka ya iratũ ndikuga nĩ Thĩka hano andũ aingĩ nĩ magereria gũcensi ndaingĩra nduka ya iratũ ngĩkora atumia ici ndungu njerũ nĩ atiho ndungu njerũ wona tũngĩhutia ikai ũguo ta Rose wa Embassy bistro na Rose wa Embassy bistro rĩu rĩ ndaingĩra nduka yake makai mũtumia ũcio anjĩria atĩrĩrĩ wewe na nĩ twaingĩra nduka na mũcene na gũgũthekia nĩgetha ũgũre ndaingĩra anjĩria we nĩ ũrona comedian ĩgũthĩtwo bureki angũthire bureki ngĩtuĩka serious akĩnjĩra kwĩra umenja nduka ĩno ndĩigĩire agũrũki nĩ waigua ngĩmwĩra ca nyendagia ici akĩnjĩra ha gwĩkĩra niĩ ngĩcia ndamwĩra tarĩ comedy aiguĩte ndamwĩra ũru ngĩmwĩra CD rĩ wĩra wayo nĩ kuonwo ngũrĩra tu akinya mũciĩ ũmĩkie riko ũmĩone ĩkĩhĩa wĩra wayo nĩ kuonwo kai arutũrũrie nduka yake ngĩigua ndĩ thĩ ngoro yakwa ĩgĩcoka thĩ ngenja gũthi magũrũ ũguo kahora ndorete Christina Gardens ona mũndũ angeithia hĩndĩ twetagwo macangi ithuothe ona mũndũ angeithia macangi kaboeka no nderora gĩcicio-inĩ gĩa bengi ũũ rĩ ona ndĩrona mũgũrũki ndĩrona gĩcicio-inĩ gĩa bengi rĩ ona nĩ ndĩrona mũgũrũki no ngauga atĩrĩrĩ it is my only way to make a living for me and my sick mother githio uguo mahorerete githiri gikarira gate Christina Gardens mutumia mutungu mutungu mweru ndajirie kumendorori ndaikara hau thiri no ndaikara Christina Gardens itera hau ndaikara ndi majirie kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi
Nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Na badala ya hii serikali yenye tulichagua itafutie vijana kazi ni kutoza watu ushuru. Tule ndogia na mwana kia tungihethira no othe morire njohi-ini. Ni my brother na njohi turite tuhuranite nayo we nawe father tugakwira ni tuhuranite na njohi na ndwakinya na endagirio gukua. Shamba hili ni langu, manake niko na title. Ile mutation niko naye inaonyesha kutoka Masai Technical mpaka shamba langu hakuna njia. Uma uigiririku no shamba. Gutire iganda ihingitwo bururi-ini kumana na kuhatiririo ni magoti meru, thirikari kwanirira na atumia ana gatagati ka atumia 1,000 aria matanahagirwo na ciana bururi-ini ni matigagwo mari na murimu wa fistula. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Minister wa Kĩgĩna Njũgũna Ndung'u rĩu nĩ areganĩte na ũhoro atĩ kũrĩ na iganda ihingĩtwo bũrũri-inĩ kumana na magoti marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩkĩra honge itiganĩte. Minister Ndung'u ũrĩa ũkwaragia na andĩki a mohoro hĩndĩ ya meharĩrĩria make ma gũkorwo agĩtemania bajeti ya mwaka wa 2024-2025 bunge-inĩ ya gĩbũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ, augĩte atĩ thirikari ndĩngĩgathĩka magoti ma kũhamũrithia thondekia indo ona kana ningĩ kũhamũrithia iganda, nĩ amu nĩcio ituraga mĩeke ya mawĩra na ikanyita itemi harĩ kũrĩha igoti. There is nothing like crossing up or relocating. This is a political agenda. Let me tell you, everywhere you go, we try to balance out policies so that nobody feels disadvantaged. Okay? That is a hearsay that you're talking about. Let me tell you, there is nowhere in Kenya that you have raised taxes to the point where farms can close down. Whole issue about policy is to balance policy reforms, to balance programs, and finally to balance interventions. There is no way you can come up with policies that kill even a household or an industry. So let's move away from those things that have no even relevance, because it's not true. Who would want to do that? Ihinda-inĩ rĩu Ndung'u augĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na wĩkiti wa kũgathĩka magoti honge-inĩ itiganĩte nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Arauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩronganio nĩ rũhonge rwa KRA kĩrahũthĩka kũrĩha mathirĩ. Since taxes is the only one that is left now in that space, how much taxes can you raise? We also have resistance in terms of taxes. We want to make sure that we have domestic resource mobilization that is amenable to the development space that we want. And we want to make sure that we remit our tax expenditure to build up tax base to try and see how we can raise revenue. Mostly looking at the hard to tax economy. So in a sense, we are conscious about that. Half of the work that we do is how do we support development spending? How do we create that balance? Naguo mũingĩ ũrahinyĩrĩria ambunge mathaitĩre na njĩra ya kũrenga mendekithia na ningĩ kũregana na mendekithia marĩa maritũhĩria ngarama ya mũtũrĩre. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Mwangi wa Wawĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyahururu akĩaria na aikari mwena ũcio. Thengio makiria na twiguku mwena wa Nyahururu na bajeti igitanyitwo gukorwo igithoma muthenya wa umuthi. Aikari onjoria hamwe na aruti a wira thiini wa sector itiganite makire na mawoni matiganite. No wambie na rĩtwa rĩaku hihi na ucokio tutaririe bajeti ino kuringana na wewe Wanjiku wa Kenya ri ni urona te kuhutĩti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio muno Kameme. Njĩtagwo Njega kuma kaunti ya Laikipia tauni ya Nyahururu. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwamba kuga wa mbere nĩ njũĩ thirikari ndĩngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na budget. No kĩndũ kĩrĩa ndĩrahoya nĩ Wanjiku nĩ tũngĩrahetwo ihinda rĩega andũ matwarwo through proposal ĩyo mambe mamĩmenye wega. Tondũ rĩu tiga kwĩrwo atĩ mũgate tũkerwo kĩndũ ta betri icio nĩ tũindo tũnini mũno tũrĩa tũbatiĩ Wanjiku gũkorwo akĩmenya. Hihi no ũkorwo tũkĩaranĩria nawe matanya marĩa ũreciragia nĩ matanya marĩkũ ũreciragia bunge ya bũrũri nĩ gũkorwo igĩtigĩrĩra atĩ maũndũ macio mendekithia macio manyu nĩ megũkorwo makĩiguo? Nĩ tondũ nĩ turona nĩ budget ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno na maũndũ manene mũno, na nĩ tuonete budget icio irarĩ na hau kabere tukona atĩ budget ona yarĩkia kũhĩtũkio
nĩ tuge ona ahĩtũka ithuĩ tũtimenyaga nĩ atĩa tondũ tuonaga indo imwe nĩ ciongererwo twĩcirĩtie ikũrĩ indo imwe igũkorwo rĩngĩ ikĩgũa gwa tũkora no kũhaica irahaica ũguo budget ĩno ithuĩ tũtingĩmĩtĩkia mũno na tũrauga mambunge maitũ nĩ mekũmĩhĩtũkia na mamĩhĩtũkia icoke tuĩke nĩ ithuĩ hinyĩrĩirie tondũ tũrona nĩ tũhinyĩrĩirie kũringana na ũrĩa tũramĩona ngwĩciria nao magakorwo marĩ nja ya rũgĩo nĩ tondũ tũtikamathura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thengio makiria na riu nĩ wagĩgĩthikĩrĩria acio nĩ aikari magĩkorwo magĩtarĩria mendekithie mao hihi kĩũria kĩnene ambunge nĩ megwĩka kũringana na ũrĩa mũingĩ ũcio ũrenda kana hihi megwĩka kũringana nao ũrĩa marenda. Reke njoki mwaro kũrwe mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia andũ-inĩ ya Kameme FM njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira kũrwe mwena wa studio. Ngatho Francis Mwangi wa Wawira. Mohoro mangĩ nĩ ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Dan. Yes. Twagĩtuĩka wega mũno ndũrĩu njorua nayo nĩ tũrerwo skip news skip tũgwĩka ũguo mau Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ thaa 7 na ndagĩka 9 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gũcokeria ngatho nĩ kwenda Kameme Kenya na kũraya Kenya. Asante sana. Waigua ona njorua yako thiĩkĩrĩte gathĩna smart nĩ njũĩ no ũrathoma kaũndũ o gĩtuĩkaga entertained to nginya tũkarĩraga bara-ino nĩ ũramenya Ngai nĩ akũmaga thĩna na nĩ njũĩ no tũrĩgĩkinya hau ngũrĩha o mbiru ĩmwe tu ndigũkonogia na niĩ nĩ ndĩrona niĩ anyitĩrĩra oe mwetu tuone cia thitima ndĩkahorio nĩ Brad ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tucerere campus Shito, Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 10. Mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ twacokereria twĩna njorua ya kothi twĩna mũthuri ũgwĩtwo Benson Gathongo Kamau na rĩu nĩ atuĩkire rĩu nĩ hoka arahũku rĩu o macangi o kĩhenjo onake atĩ aretwo Kamacangi na niĩ njĩtagwo wa Kĩrumba. Yes, na nĩngetwo Gathemba. Watu hutoka mbali. I'm telling you. Pastor Ben, you are loved. Thank you. Todo JCM Church kũrĩa UK memitaboine. Nĩ na JCM Church kũrĩa UK. JCM Church kũrĩa Seattle. Kura kwa Pastor Washira. Muthuri wetagwo Professor Gisharu wa Mount Kenya University araiga rĩu ona nĩ aturirwo nĩ mũtwe nĩ mwĩre ahe honorary. Akondo Gisharu akondo ahe honorary. Iyo university nĩ nathari. Ũngĩkorwo ũngĩnyima te honorary ona qualified by experience. Na nĩ araigua ũrĩa ũrĩte thĩna. Na nĩ aigua ona ndũkĩya tu ya kũrĩa thĩna. Nĩgetha kai ũracia tarĩu Gisharu angĩhe honorary degree rĩ jongereri twa doctor nĩ rĩu Bishop Dr. Ben Igwe Gisharu ono ko nĩ agathĩna Gisharu no Gisharu nda gũkuonia ndari arĩa thĩna ũtirĩ mũndũ arĩa gĩthĩna ta Gisharu arĩta thĩna mũno nona Gisharu nona nginya ũrĩa kinyaga ũracia nĩkĩ kũrĩa thĩna dutu Gisharu kahona rĩ graduation ĩno eroka kahona rari ona ka humanitarian Professor
na kivision yajereire QBE ndiriganagerwo na ndari yakonega ndari ahe na ndaraumira office tikivision uyu professor yajereire QBE no nginya amwe wa amenya kuria kuruta doctor kaundu gathothanio mamenye kuria kuruta doctor. Very good. Wow. Aterere chef riu twe haria ni wameno ni mutumia mutungu mweru thika werora gicicio ine rora gicicio ri no twaguraga nguo tugatarwa nigetha comedy icike ndinde rora gicicio ine ri ona ndona muguruki haria no ngamenya atiriri ndaga gwikira umuthoni ukuruta kungi mbeca ndaumire kwa nduthi ndaumire kwa kana mahiga no ndathi ndaikara Christina Gardens ithi uguo ni nyendete thika ni nginya kaingi bia gucera thi ona hujia kwa mona thani muhujia wakwa wa thika nyendete muno Reverend Maina no ni kwenda nyendete thika tondu thika ni ndende ni nyendetwo muno ndathie thika ri ndaikara Christina Garden ri andu acio makwa uthini huka athwiti andu abica magoka makanyonia wega ngaja kumathekia gacoko ni muoyo ngendia CD ngimenya uria ni umwe wamena kumbe thi ni kunjetereire na ni no nyende kwira mundu wamena handu hamwe thi handu hangi na hau hangi thi ni gwetereire wa dismiss ni mundu umwe tuna dismiss ni kirindi riu ndaikaranga hau ri niguo ni ndendiri ngendia CD pio ino ni muthoni ndagurire ngari yakwa ya mbere na CD KAE 497J ndagurite wa ngigi pesa cigana 70 wa KAE we KAE uracia ni ngari muthemba uriku KAE 947J ndagurite wa ngigi ndendeirio wa ngigi hindo no ndaikaraga ku hindo nginya ni ngomborete ruka nyumba ni umire na ikuru ni nyumire na ikuru na ndaikara nyathuna toikara na DK karanja DK toikara nao hau tondu nyathuna ni ndathamire to nyathuna hindi yo gutiari barajega riu kungeurire wakinyagio gwe koni wa tawara kuma ugera kaburi ni maguru uthie kinya nyathuna na no ni ndie thamba gothio nigetha heo lift muthenya mwe ndiagicerirwo kurite githie nyathuna ndaigwa kivikuri ndaigwa gikoni ri ngigera atuburi na kwa na nduma andu mokaga o ri ni riu mundu yakanitie coka wonaga ugacoka uria gaikarite macokire riu ni nginogio ni nyathuna ni ngitiga ndaikara kwa muthuri wetagwo bro anana andu no moi bro ya bro anana 2 bedroom ngiri na matano mai na thitima wacia ni goku fe akiri nyingi ukira rent na already pure CD ni ngira DK karanja hindo DK karanja twateithanirie muno ni nginya ndari yakwa DK karanja ngithama nyathona ngioga kibiko wa ngigi hau borithi-ini na koroba akoragwo hau ororuria CD nginya urokira ugathi na kuthika nikio renda thika muno ngaingira mabathi ngathie ngiendagia CD riu ri ngikara wa ngigi ngiona ngioka wa riu ndi wa ngigi ri ndendia CD ugiana tupesa ngicokania tupesa ngiguraga kari ngigaruga kari gaka no nginya thigonie mami na niko rururagia nako CD riu ndathia nako tauni gakaiga handu gatiga ndahinga wega na confirm maita kenda ogatingeio no wega confirm riu ri takaiga hau muthenya umwe ngiuga reke nyinuke na ikuru ngiihuria gira papasi tuharuruke tukonie mukuru ndagura muringa raigwa papasi no kumutwarete strip club papasi no andwarite nginya club ya strippers ate mabate kuria mari meri papasi ni wanyonirie riu ndi ngira papasi ni tuthie riu ungionire ngari tugikira mai na mitungi no getwathi kwendia mai gucemuka twagithia kilomita imwe gagacemuka boyu ni twakinya nginya twana twagitahira mai haria manguo ri muru mutungi umwe thirite kuma ta imagine kuma wa ngigi nginya ri muru mutungi ni muthiru ni anyuire kero mutungi tano tugiakinya na ikuru arafu twakinya haria nona haria kikope ndaugite ni ngurugama ngaithia my cousin etagwo Wambui hau Abakriza Wambui hindi ari na athiana ngari riku athiana ka DX ngiu ngimenya na no ngumuonia ndagura ngari no na twakinya hau mwikuru kwa kino wa kikope ikimunyuka murango wa mwena wakwa nikabutha buthite akimunyuka murango wa mwena wakwa ni turi handu ha gucinirwo uti handu ha gucinirwo riu twagoire tukiwikia buti riu mundu wothe wi njari ni ona gora ndiratwara ngimenya riu my cousin ndingirugama no ni gucamba ndokire ndugite bampu yo thiete ni urathi kuoria mathi na twakinya mucii ri ndiri murango na mami ni anjia kunegena
riu hau no maithori makwa maitikire muno tondu mami tu no maruta mukoria komete hau jana gakonia ndatonyia ngari mami arora ngari akiona ndiri murango akituria atiriri riu ngari ciene biu muoka nacio mucoke muthuki riu ndarigirwo nginya mami uria unjiarite ndetikitie no ngure ngari kimwira mami no ni yakwa mami tu ndetekagia tugikara tukiria gatheri hau na papasi gwitu ntwahandite igwa hau tukiuna kigwa tukiria ria tukihurukaga na mukuru ngiumira wa nyama ngicinirwo na ngasi ngiumira umza wa nyama ngicinirwo na ngasi na tamakawete kiaga muciari ni ari kirathimo ri tamaka guikuruka gutikoragwo na irima na ikuru tugicoka niguo ko irima na gatiacamukire gatiacamukire nginya gucoka tugiuka ngigatura hindi ru ndagaturari ngithamira 44 riu ngithamira 44 tio gukihikaniria ria mbere riu ngithamira 44 ndathamira 44 ngigatura ega riu ngigura kangi ugikendia gaka gikendia ngiri 120 na ni urendia na CD riu ndendagia na CD na ni urona mbeca ni twanyite wikira ma speaker iguru riu ri itanathamira 44 ri tiguo riu kiria tiguo riu kameme atangatha ni retha kiheo kia mwanya riu hindi ukameme gitangatha ni turetha iheo cia mwanya we no uthekanie no wine no wiki atia indo ni ndona mundu no mwaka meme aca ndi ndona tura guku farasi gitura bara itakimoi kigwa kameme ni atangatha we na ndari gakari gakwa tumito hagigi tukira na papasi ni kugeria ngithi nginya kuria gwitagwo Nyeri idio njuri ndauragirwo ni ure karaira ruga atia arafu ngithi twakinya kuori njogua Njoroge Jeff Njoroge na uyu na Sami Gitonga Dede nio mari judges ndathie Nyeri ri anga ni moide wa Naikuru ndio iru kimenya yewe ngirathie Embu kura Nyeri moire wa Dede kimenya ndiguthie ni Embu ri dia mafuatire ngetera moke gwitu Naikuru riu moka gwitu Naikuru ri ngira papasi ni tumena guku tuharuke Naikuru riu yes tugithi Naikuru mwakora jaji hare twathi Naikuru ithu twathire riri twathire Saturday na mabetie kuena Friday ithu twathie Saturday twakinya Saturday ri wajigwa kifeki watiriri guku gutiroe wandu angi riu Saturday tuguta aria marari kuira mariki atuta ngiri 16 mukawa wa STEM ni ngimenya ru jata yakwa ru ni orira ngimenya ndiguthi na ikarire hau murango-ini ni uri heo story oni Jeff Njoroge ni hindi riu tutheragia ndeto yo ria gwathire reke ngwire gwathomirwo mundu utokire agwija anogire ira akiona ndeguka ndio ndikena gipande giakwa guoko ritwa riene nio ndaingirie nario ndakinyo gukora njogu haria na kihenjo na ndende uria mari Nyeri kimenya andu akoti ni mendire kuria na uko matikunyenda ngimenya nigetha mahe mweke wakwamba kuhumuka tondu wakinyaga wiritwo go on na nende wakinya ukugate ndakinyo gukimaroro gukimenya njogu kihenjo ngimenya ngugondu matari maigwa ngei na rwimbo rwa Ngai jakira nyumba mwathani kioro ni ngwihenjera reke ngwire anga matiaiguite uguo mari rungu rwa ite kamuira mahumuke ri ni ndeseta microphone ini giro witagwo atia tago muthekia Ngai uka wa Nairobi wa bari ya giko na ni ndina ithekania giro thie na mbere Jugania mwalimu witu aratwirire cukuru tucore ng'ombe irugamite nie ngicora yakwa ikomete mwalimu oka muthenya uyu ngigucaina mabuku agitoria yaku ikomete niki ngimura mwalimu ndiracorire ng'ombe ira ikomete ni kunoga reke ngwire ciothe ciarĩ thĩ kĩenjo ciarĩ rungu rĩu cikĩnjĩra nyongerere ĩngĩ ngĩongerera njoku ĩngĩ reke ngwire andũ makĩrigwo nĩkĩ kũrĩa gũthekirwo ũguo na ndirerwo niĩ nyume na angĩ maraheo ndagĩka ithatũ nona ngiuma mũrango-inĩ niĩ nĩ ndoĩ onokorwo ndigũcinda tondũ namba ĩmwe rĩ gũkũ rĩ aheagwo 100 namba igĩrĩ rĩ aheagwo 50 namba ithatũ aheagwo 30 namba inya 15 rĩu rĩ tũkĩrwo tũinũke rĩu mĩciĩ koguo na ti wĩra ũretha gwake twĩkĩte nĩ kĩheo kĩa mwanya mũndũ aratwara rĩu rĩ niĩ ndainũka rĩ ngaigua atĩ andũ maranja gwĩkĩrio kura mandĩ rĩu
twacoka mandiri andu 16 magikirwo ugu kameme magikirwo kameme ukaikiria mathekania kana rwimbo ruria waigua ni ndathikiriria ri ndigwa ndoka hau ha 16 haya tigwa ni ndoka arabu ri itana na macangi itakirite macangi ri ngathi handu nduka-ini ngaigua andu makiuga atiriri no ucio urathekania ucio no ugacinda Keje kuge mwihokoi to ni ona ndiaroraga gucinda ni ndaroraga atiriri ona ngioka na mbae mwe kinya inyari ndibia-ini di pesa-ini tukiaja gwikirio kura guku ni ndika namba yako yari K1 watu makwina mbere yari atene ya SMS ya kameme ngigwa ni kwaja gwikanirio kura ngigwa top aya na ikio top 8 yathire ngabiki ithatu ngigwa ni athi top 8 haya ngigwa no ndiratigara riu hindi yo tutigitwo tugithio tugichujwo tugitigwo top 4 ngimenya ndibia-ini riu ndamenyaga riu ndi 50 ni ndaroraga andu aria turacindana nao ni ndiatara ni gucinda handu twagicindanaga na Kwame rigi na Kwame arehagwo ni mama ona Prado na Gita na ni ndoka ude mahiũria ndutu no gutindana nani araruta na kandege getagwo Ngene na Karanja wa Ithaka uria wari wa kuria Ngũrika wathire ngana guku Japan riu acio na ni kuina mainaga kwanja Kwame aina nginya gambage ai kama kanie turacindana nake na ni arangenia Karanja wa Ithaka ona agicokire kurutithirio nyimbo ni Njogu wa Njoroge ni ura mainaga nie mwenyewe na ndika macangiri gacumbogo na mena magita afu magabaga ndiriri ngona ana macindire nino na ngiri 15 nicio ciakwa tugiuka uguo tugitwo nginya guku hindi twari kuria Longonot Place tugitwo tugetuhurwo mbica ciekirwo People Daily nendo iria gabica kau tugitwo ngihoya thuti yakandetagwo Filifu ngiuka nginya guku tukirugama kuria tukihurwo mbica cigikirwo People Daily gwicoka ru mugitangatha mugithi wa guthi na ikuru kwanirira muhotani tukirwo tuke guku Nairobi utumwo na ithui haha muharurukio tukionanagio Naivasha na ikuru we uraikiria ukura K1 ni kiengei K2 K3 nginya K4 uguo riu yoneka meme uguo riu twathire uguo tugikagerio kura tukionanagio twakinya na ikuru ri tukirwa turakoma stem mukawa ngiri 5 ndamenya kuma stem uthi haitu na nduthi ni 50 na ule ndana waji kwa kipeno wa munene ngari gwatiri ingimwitia mbeca ici arakare ni ona neinya agetigwo nemwe ngome mucie njuke arabu irio ati kuria ari atu irio hau ati ngiri igiri katara maicio ni itha mugwanja cia hia na gwitu ni hau ugerwo ati mugukoma guku ni ndia mbere yakwa gukoma undu mwega ndakomire mukao ucio ndurakomoka gatoro andu kome wone toro wakomoka gatoro arabu nderirie gukiange uthurwo thie na mbere na guthiururukio tugithiururukio nginya mau riu tukiraga ningi tukiraura ikuru riu mukao uria ningi twakomire ati agangiri 10 ati ni budget ni nyumu gwa kambuni ati ni gukoma ni madeka mathabu macio ngaigua kuguruka tamenya gwitu maguthi na nduthi ni igana kuma town 50 ati ngiri 10 ni ndika unganywa mai maria mothe me kou ina ngekua tuthabuni ndigitiga nginya tuthabuni ndanywe mai mothe ona makorwo kou no tumacani turia tuigagwo hau ati na tukahua na tucukari tiga tuma tucukari ngaria ndigitigira ngiri 10 ndarire nginya kahua tamenyagira ni kahua gekanua gekara tari uguo nona makuo maya muthia rumu mukeoha maya makona na musibia magukoma ndamekira gutuko gacero ngo nyombe yo itagira komania ta kou idu nu twarihirwo ni kameme tugikirwo ru tutwarwo Afraha Stadium kotakatho muhotani ani ndiratara ndi muhotani ndenda marikangie mane ngiri 15 to ni ndona Kwame niwe namba 1 Ngene namba 2 Karanja namba 3 nie ndi 4 ni na kona mane 15 njukeri to namba 4 yago ngiri 15 ni njari sawa tugikinya kuria Jeff Njoroge niwe wari MC Njogu wa Njoroge no athomaga hotani kwari ki andu makiruta ma speech gukinwo ni akigia au makina hindo ndikire kama sangia ngetheti atheru ndarora uria mathereteri ni kama sangini na gakupia gakore nekiraga ukenja gutangathwo mambirie na thutha namba 4
Ngeigua number 4 alafu nake DJ Dos takuguruka DJ Dos kwagambio number 4 ekira kinyumu kia bagata ngoro ati Nuriwa kahinda gaku akira na tume ukaigua kahinda gakira na mweke mweke ituthie mugakambio du kiguire igua number 4 Karanja Waithaka gemenya heni otio de pepte de lata de gemenya une namba itatu de late ni na rogambia de roga namba gemenya de late bas haya no mama fumana moto ma gripe ptini eu kiongerera eu de late to namba itatu haya go late geigua number 3 dum Gene ni adira gripepte ngiongerera mathabu eu twati wonie na kwame regei uyu wonaga kwame regei magitangatha number 1 nyitera number 1 kavongoni na ndiye game nä itagire tamburekanete bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe itangiri ya Kentank na rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangiri yaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30 gũra itangiri ya Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke Ohoro makeria hora 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-6709-77. Number 1 magitangatha ona macokie number 1 toto tigo turere maugire and the winner is Muthe no na kogwetwo guo kwame aturire maru akianjia kurira tene acindwo ndakwira no na gutangatha uguo ndathire wanjikwa akibe indo murigo ndazira yera cio akijira wewe ici cio agwa kambuni to no nginya ukiohojiwe ru ugoka Nairobi ngimurire akijira je ni tukuhurira thimu ngiake gwire na ikuri othe kiguruka na tereba mahingite online na 2NK ri na soko uru ciothe ciahingite wira citware mundu wao to ni ndendagia CD stage ahotane ni reke gwire no ra mundu ororagio guo macindite macindano Eldoret niguo ndoruririo na ikuru so ndo majikagiria kura ne na ikuru reke hotane reke na ikuru gukenwo mami matikemenyire ndagori mami muhonu pesa ni hona ya budu mami ngwate mami ona ndoragia ati na bemwe niki mami uga ari igana ati ari igana kamwira ni igana mami ni horera ni ndo igana no rigure broti ria kenyumba na rithomithie mundu reke ganda utia pesa ya no guo reke ngwire ruge horwo thimu after 1 week wajikwa kifakejira oke na oke na kifade na oke riu niguo ndokire guku Rogonot ndoka Rogonot ri ikari othe ku tugikiaria ngiro ru ithuiri turethaga mundu ngithekania to ni turenda comedian tu gwithondekera kameme na riu weri tugukunengera mbeca ciaku ucoke uthi woe nguo ciaku we kundu ngikara guku ngimera ona wikara nyathuna mwangige ndungiamerire thamera ni nguthama ni ndagikiri 10 cia guka riu ri nginengerwo mbeca coka ngiro riu ri kuma mandiri ukage mugaingira na njogu wa Njoroge na Lydia Waithera rucini gikineo igana nona igana riu kuma Rogonot place na guthie nginya 2NK ndonaga ndothe memekora ndonaga ni ndahumukirie ndaikarira giti uguo ndaigana riu ni ndeithirie tondu ni ndacenjirie kanyumba ka mukuru tondu ngicoka mbeca cia tigarire ri ngiongera tu CD tondu no igona ndoka guku ti kwandikwo ni kwamba guture ino uguo ni ndarikagia wira guku ngathi kwendia CD karikia wira guku ngathi kwendia CD ni hagithire kaundu kau ndiragataririe Facebook acha tutaririe ihinda ndirari ho tutaririe reke we guku tutikoragwo Facebook ndikwenda haraniwe acha shosho wito kuria gwitagwo engineer na ndari Facebook na ndari online mweri wajikwa kivya kije
Abotige ni wandikwo wira ndiandikitwo etigutuini guku ni nyandikwo okay riu ni guturino ndiraturino nyandikwo riu ri kinjira riu ri gwatuika we nduri fani riu we ugicokeri baroi ugakigerie ringi ni ndamenire hau handu hau na ngimena mundu wothe wari hau to ndonaga atiri aya matu mami ni murwaru cancer riu hindi ndona mweke arafu gitu gicagi ndaja kugia kagumo tondu nona ndoka kameme mieri na ni uguthiururukitio ni guthiurukitio arafu kundoka mieri riu nginya ni moyo ndathandikwo gicagi uri moingira nake niwe wauga nduri fani kana ni athikiriria anga menyaga ni muthikiriria kana ni uria wakinjoete hindi yo no ni ngenaga tondu na aria makinjoire hindi to makireka exposure kanini riu ri gwatuika ndire fani ri tamaka nona ndaikuruka stairs na rorire mwena uria ngiora mwena wa kianda ngora yakwa kiinama muno to niguonete mweke no ndu mweke wakwa nderwo atiriri ndire fani ngirigwa ati marakinjoyagira ki na makohe ngiriga na mugene ndahotana ndikiri fani atia na nikio gwirire atiriri ugikarikio nawe ni mundu umwe ri hari angi magwetereire tamakau no rwimbo ndatungire rwimbo rwajariria kiugo kimwe haru ni njata irahitanio nawe irahitanwo nawe irahitanwo nayo eninwo reke ngwire tondu hindu ndathie iguru muno ni mareke gwenda ikurukirie oguo ndauma hau ndathire Simba Center haka nyingi ngikanda etagwo Benjani ndakorie ngimathakira karwimbo ke ha ngirekondi jariria kiugo kimwe tu kiugo kimwe kaja kufwa tugutura umenyereire tondu naga ndahitia ngai kimenyerere bara tondu na ndi wa bara riu ngiharukia makuo hare hasoro ndacenjagiria hasoro na mutara ngicenjia makuo ngithi kwendia CD-ni riu na ka exposure kau kari kega riu ndakiendirie CD ngai akindeithia tu ongendagia CD riu guku bara-ini riu ndio nikinya ni thamire 44 to niguo nitha ni gwandikwo ni ukwambite kuhikania wona ni ukwandikwo no njukite oi gai wana wa mutheni riu ndio ma icoka riu ningi bara muthenya umwe wa mithenya ri ngitirwo igongona ria Saminene Saminene agifanga Saminene ya 25 miaka yake 25 ya wini guko St Andrews ndetirwo ni nene uyu wake ndukana huthia mundu atiru nene ndi mwathaga nene makijitira mena nyash makijitira DJ Nyash makijitira girikenda makijana ko ha girikenda ni madunyire no ni mandeithirie tamaka igongona ria ndiro tukuku matha ithatu no ni ndakinyire St Andrews tha kenda cia muthenya matikaheana wira ucio wako MC wako MC mundu uria wari kou ri ni wa Ndaro kai wa Ndaro no wari MC wa Ndaro ni ona nginya ndirage zuba ndero na wa Ndaro itakire ndacemana nao ni wa Ndaro ehari ari ni ngigitwo stage wa Ndaro na keri ndoe jokes nake ni ararakara ndakinya uguo no igongona ria kurinu ndakinyire na microphone njugite guku ni kuririo wa Ndaro akijuri niki ine sabieti gubangwo guku akijira ici ni iremba akeja kurakara agituka personal agicoka ngijuri weke ngai ni uyu ngai ngimwandi muwe ndi mugeni guku ando makaja endo enda MC ya igongona utuko mugima na mugeni wa giteori ari Sabina washege hau no twamenyanire na Sabina twamenya na Saturday Monday ori Sabina akira wa Ndaro ni ararakara wa Ndaro akirakaya kindigira stage ati ni ndamucinura ngimenya nduthi no ramni akiri kwanga we okiwikaine riu ni nda MC rio tukumugima na andu mathekire the whole night wajiro wacagia akiuria ati mwana kio wa igato ndure jokes ndire jokes wajiro wacagia akiuria ati mwana kio ucio no waku Saminene makimwira ngane tumuigua kamemeri mwana rimo makirwo matuirie mande ori twari gucutirwo boro muigai rwa hegi muigai wa Njoroge inde ni guthika road yakagwo hari acutagira u TRM hauja akihurirwo thimu akirwo muigai mwina mwana kio retwo kiengei mwire tha 10 tureka nake show ikumiria nyau coro muigai akiheigana muigai wa Njoroge tondu na akigurukia mwana wakwa muno muigai wa Njoroge aheire igana akijira njoe nduthi ngioya nduthi ngioka nginya KBC na tukuo twa macangi ndienda gucenjia identity soja makijira wezi ingia bange mera wewe ujui nimeitwa na nani wewe unaelekea kuvutwa wewe unaelekea kuvutwa Sabina akihura thimu ngeti na kiugo kuna mtu anaitwa Kienge Girodonye ngigira kumiria nyau ndweka show ya mbere na Sabina hau nie ndiandikirwo coro no ni ndarihagwo ni Sabina na mbia ciake oima
twina ngoni twari ho 10,000 na ngoni wa thuita riu ni ndakinya twathie coro ri ngoni aumaga tondambire guthi hwaini tugicoka tugithi na Sabina rucini twathi na Sabina rucini ri riu twakorirwo nie na Sabina na ngoni ndio ni ngoni etagwo Ole Matope riu wakinyaga thaa 2 ngoni agathie Radio Taifa Githweri na ni tugatigwo na Sabina twaikarire na Sabina ginya riu gwikinya 20 gite kia women rep kia rwagirirwo 2017 riu twaikarie na Sabina asa 2012 December niguo ndokire Kameme 2012 December niguo ndokire Kameme tugikara na Sabina riu twaikara na Sabina ri ithu twaturana Sabina na ngoni ndio Sabina thiana extra ya hoit tuikara giti gia thutha na ngoni ukatuonire tuigurite dirija twana tuchiwawa twatuguita itongora tucothagiria njohu tuikara na ngoni uguo tutiambaria na ngoni thaa ici tuikara twana tuchiwawa ukatuonire giti gia thutha na ndio riu Sabina twagithie uguo 1 tukamukua riu twaturagwa Sabina nie nderete opa nikio ndatwire mwana wakwa opa to ni ndarerire opa wa Sabina opa na no rakuriha Sabina no andihaga ni ndathia ngwa Sabina twako maite-ini uja tukorire ku tukiria tutakimenya niki gibatie kurira niki gitabati tukiria wita big ciana cia Sabina twaciriana sai tutioirigagio na iria na gukaria nyamu ici muci ta kon ici cikiragwo cai-ini iria-ini rucini mundu akara na gaciko twakaragia ng'au tutiamenyaga twina ngoni muhera chiwawa tugiikara twaikara ri muthenya umwe wa mithenya ugikia ithu tukiona ningi mwihoko witu ni waringa ihiga ithu tuikarite na Sabina riu hindi iyo twina Sabina ri hau ni ho ndacemania na Kezia mugucemania ku twacemanirie muharu muracemania riri mwafutwo inyui ko imururi andu matiramenya bahasa tuhe wega ithu mutiafutagwo mutiafutitwo makorotwo mafutwo bahasa igithira ona tigufuta ithu tiguthirathiria mugithianga mururi nako mutiarihagwo murango watigagwo uguo muhingure murure uri tangatha riu tugicemani na Kezia ri mwacemania ku potebo hindi ona ni riu ni ndiraja guthera ndiraja gucera na Sabina tugicemani uguo kuigiritha 1 uguo Edio ona Kezia menyaga ndi dikoni wa Idi oka nyumba agikora kanju na musibi wa njohero ni gwajuragia kawimbo ujia todo ria njereire ri niguire vota timuhunjia wa thuki oguo niguire ithukia riu ti mundu mwonoku twitikienda kumuradi njenda kumuradi muhunjia njenda kumuradi muhunjia haidi twagicemania hindo nina gato rwimbo nina gato rwimbo anda kwa tonda ina twiri ndakwetwo naruta turwimbo twiri wacemania launch twacemania riu launch yakwa ndiagika launch na yacika muno na ndokire na wokire launch yakwa ngwiciria akiona kamuru gaka gakena future uria ndahanaga ndingiendeki ona ni ageretie kasarani ona ni ageretie eke kwire no ndageretie ngimuikia ndangina gakari gasubaru ni wanjetete special invitation ndangina gakeiu witikie ndageretie ngimuikia ndari na gakari na ndaikaraga 2 bedroom ona nyumba ndamitigire Simon Njehia ngithama 44 riu ri oka nyumba ri tondu ria mbere ndambire guthi gwake maziwa maziwa na nini ndakurugeire gwake andu anyendete onawe ngani ndahanaga tiari mwega ndari na thia ni ndoka njorua ni ngauga ngingo ni raihagia mundu thina ni raihagia mundu ngingo no kimwira ni wa muringeire kimwira ni gatwika umura uyu mwina gathaia mwamwirite ciria ringi na mukimurika na hika ni desperation na to ndathire gwake na tugikirara ni ngurira tondu mundu ucio ri tuma gwake ri oka gwakwa potebori akikigira ndana na kanjumba kega ona ithu mutiokire mwinaga ni ndikaraga hari hamugo wa irimu twokire na gatha hari hamugo wa irimu hari hamugo wa irimu thibitari hari 44 kundu twathambagiria indo nja riria mwokire ri
nimuonire ta ndaikara wega ati twina gathia twarire Kezia ati oka maziwa ndakahikia ni desperation mwira ati ona aume atuirie kana ngari yo ni yakwa nginya yo kamwira tondu wari na muthuri mutongu muno hindi iyo ukamwira ati aguturakire kana ngari yo ni logbook ni yakwa ani mwanyararire muno mwina gathia hitizi mwira reke ngwire ma inyo muroka Kezia kumwira rucini ati muramwira ndakahike rucini no ria turaire araigua guo niguo arenda reke ngutherere he mundu wacogothaga Kezia itakugweta tondu no mutungatiri no yo ni oka norona yana sokora na noigwa nie ni ndathia sokora na Subaru ni ndathia kumatwarira irio ndina Mercedes hindi yo ndathia na Mercedes ndukuringira mundu ucio ni best friend reke ngwire amuringira ri na Sabina mundu gwitokezia ngucia ithukia rira iguire hwairi arenda maundu ta macio oka gwakwa ri tutiakireka riu nakio ke gwakwa oka gwakio na kanyumba ni kega na ga TV 44 igira ka bedroom kamwe na bedroom igire na igitorire tondu babazi rigi kana njege ni mokaga riu ka bedroom gakwa agikora kanjo aigira agikora kanjo ya kanitha tamenyaga kiuma na ikuru ri tamenyaga kiuma na ikuru ri ni kurarorie kanitha kiona kanjo na mucibi na kiona kara cia dikoni njuri atiri kokoragwo wi muhunjia kimwira ca cia mundu komaga guku gakuä na kanjå rä ithukia rä ngä akimenyaga niä rwendo rä u tå gä gä thiä å guo tå gä kä iguana tå kä enja gå ikarania nä twaikaranirie tå ikarania mä aka ä rä rä u rä rä u hä ndä yo rä rä u nä guo Sabina rä nä guo Sabina atå makirie agä å ka agä twä ra atä rä rä u rä ndio ndio tukiri na nginya Kezia ndamu introduce we Sabina Sabina ni agitiga wira na twajia gwetha giti giake giaki kia women rep na twagethi na tugikiona na kiandika Kezia ihinda inini kimwandika pie magikara ugo ndimenya kimaikanire iguru igia gikiuma tugikara uguo ikara miaka iri tukigia opa ni mohikania twahikania tukigia twagite kana ka mbere gagipasi tugicoka tukigia riu opa twagia opa kura ri muiretu rage ukira kiandikwo guku we abaruta njata ruta njata kiandikwo riu ningi guku niguo twakiremanirwo twacoke tukiremanwo ni kuremanwo kwa kurwa kana ni kuremanwo kwa muthemba ugu ndiaragia ndeto cia mundu anangenia riu ri ndikiragia hau ni twaremanirwo we mutiaremanirwo na njenga ni ru wakua we ukwenda jarie ciaku guku we mwaremano na itha wa Adrian no akuire na niguo atuheaga mbia ndorao ngarigu ngaiga torimbo rwa magu akioi kirimu tawe na niguo atuheaga mbia atuokoreaga ata we na muthuri mutongu we itha wa Adrian ndorore mwana ucio ni muciare na muthini ndakura atuheaga mbia uyu macokire magitigana tukigwa gukua twakuagwo na VAT ira itagwo Signals eke tome tore biru emwe yana cio muthoni ateo twathinire na atere njorwo muthoni no gutigwo muthoni wa mbirie nigetha nanie ndige Kezia ni muthoni wa mbirie tugithina njega twayaga mbia ngai ithio kihaha takwira matuonago we kirimu ngai watigata mundu wina mbia icio ciothe we tugithina tanyitira hau tore skiza tu ni mwe gathaia hunyukai uguo njorwo auga muthoni aratigirwo mbere no wari wa mbere alafu mwenzake akafuata Kezia na igwa mundu mwatigwo akuete mbogi ngima atigirwo mukihuta riu ni ndakinya hau ri ni ndiaragia ni mundu wanangenia muthenya ona omwe ni ndiaragia uru wake no ni twaremanirwo uria andu mekaga atia andu maremanagwo no withi no rimu na mundu akimove nothing too serious riu ndungimenya no o mundu ni kuri kindu tutaga fate nyiterera hau
Demo N. Yes, wenda rugambi rwa thimu yaku tuma demo N kuri 23175 uratuma demo N kuri 23175 we gwatire rugambi rwa thimu yaku uragukenia marakuhurira na ihenya tucoke kuri njorua kurigiri atiri yora rire ndaikio kuo rugano-ini wi mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma NIBS Technical College. Muciari, hihi wanakorwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake? Hihi wanakorwo mugikararania tondu kothi iri urenda athome ndarenda? Ndugathumbuke ringi. NIBS Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Goko NIBS Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public accounts kana ATD. June intake nirathie na mbere tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. No wega kumuririkania njorua ya kothi umuthi ni Benson Gathungu Kamau. Rwiru broga ciothe cikarite uguo cithikiririe. Ni accomplice. Ati njorua ciothe cithikiririe uguo cigwe. Nie ndicambagia mutumia. Wow, that's good. Mundu anangenia na mundu anajiarira. Ni ndiaragia ciake. Ngai akĩmuhe kana ka mbere agicoka akĩmutharathima na gake. Na gake ka mbere gagipass, gake gakiri oho, tureraga hamwe. We do maturely cooperate. Wow. Na nie ndikoragwo tutikoragwo na thina. Wow. We don't have any issue. Nie mwana wakwa ni ndoraga, mwana wakwa ni thomithagia, mwana wakwa ni ikaraga wega. Na we don't have any issue when you nginya kukezia ikaraga. I know. Ni nyumba itu twagurire. So nie ndikoragwo na issue. Na ndikiragia ndeto icio hau. Mundu angenda gucimenya ri etere matu-ini ni twekirwo video. No riu video ni wamba kuga ni ngamba gucuhuka. We no ukamba gucuhuka. Mundu ndo atuhutia. Kai, ora ciaga the battery muone ati ni uratukua nginya na V8 ni matigana ni kuoma na ni toikara gukiuma ni gugithie riu ni gukiuma na nguri wira ni wathira riu ri coro coro riu indi yo ri wathira coro ri twaikara na Sabina ndo twakihika twagithie uguo riu wira wathira ri gitirivo kimwe ri ukimera wira wari wa road show ya Family Bank kwaumera wira wa Family Bank nie na kihejori tugiethwo tutuike ma MC twarihagwo 1,000 o muthenya na twathiaga mieri 3 icio ni bia cigana matatu asa twarihagwo 1,000 muthenya na turathi mieri 3 ya kwa 900 900 milioni na kendo we 300,000 yes times no it's 100,000 alafu tutiakire wewe toro ni ndathire mweri umwe it's almost 9 million yes ni kegwira gwathire kihejo na ndekuyo wira kamemeri ruthari kejo agitiga wira atiga wira ri ithe tiguo Gatonya njirie gwetha watchman Gatonya eka adu 16 interview ndio awa munene witwari Wanyaga Gatonya kimwira mundu ria riu haha ingirehe ri ari guku tene na akiro ndari kiheo agithie coro riu nake Gatonya ndo ine nyumite coro ndera Sabina rugano ru akenjira atiriri mere wi mwandike permanent no ufutire makuhe kindu riu kuria nderi ndire kiheo ri gucoka na mbia no okete training no ukudacokire na mbia riu Gatonya kiro atiriri ajete Gatonya kijuri no uke Sabina kijai no umere wi mwandike coro no resignire no resignire kuria na ku resignire no maheire mbia nigetha matigakoma marangira guku mathukirie kuria na guku moke mathukirie muthenya ura Gatonya jetire maocimeni ri twokire ithaa rimwe Wanyaga akiuria Gatonya mundu ucio niwe uranjira Wanyaga akimwira that is a sure bet iyo ni maocimeni wow riu ngiorio ndirenda atia ngikiwa ni no ndorirwo ngikando ici
Gikando icio mita igiri gucoka guku kradere to ndira kiheo ndacokire na igiri no na kwa milioni igiri ndendirie Subaru muthenya uyu ungi makirimo ndendirie Subaru muthenya uyu ungi ngigura ISIS ira ajokire kundengemania na guku kia Burundi ngigura ISIS jeru 1.4 million na ngitigwo na kindu hindi o nginya ni thamite riu ndathama ndande kwa kameme wo ngithama ngithie Memburi riu de Memburi ri hindi riu ndande kwa kameme twaje gukana Gatonye and I thank God thabari ya tuthite na Gatonye actually uyu ni mwaka wakwa wa 14 can you imagine kumemerekia na Gatonye can you imagine it is my 14th year riu tumemerekia na Gatonye miaka iyo yothe miaka 10 tuyoka miaka 5 niguo tuyoka mawosi menire ke abate reke ratings cithi iguru reke twaje gwethwo ni maredio mangi nie ngera Gatonye tutiguthi wenu wi radio acio kire guku nginya marwa twaheagwo nginya nyumuti ahetu tugetirwa nga milioni kama ni ndikuma kameme nie kameme ngamiuma ni kuona ndungu wa gwika kana kukura ni haria kameme andutire nigua ndikauma kameme na ngiugua ndikauma kameme gira kameme uguo na ni ngigira ru kameme uguo na ke Sabina ru ndakigira ndakeje kuhura siasa ndagithie biu riu ni ngigira kameme twahura maoshimeni ndio Memburi riu tigo twakionania na Mama Asen Mama Asen ni kazi ni yaka Jim riu ka Jim ri kore ne korifire kwa mbere kore ne gwathukire kore ndingituika accepted kore riu ri ni wara trend kuna ni ndiraturedi guku mabroga ni nyona broga makenya ni gatha ici kana makari gatundu twakwa garigwo ni ki mareka no ngaki understand broga ingi ni marikirie cukuru matiari kwende ndari Sauru baici ni Paulo riu toto tigana keziari mami nake arwarari ni ndajirie kunyua aya no atirania Jesu ni tuthiete na guku na Sabina na guku na Ngoni anyuaga tuoka Ngoni akinjira nyue Kingfisher atenere sukari kakura datahikire ngari ni Sabina ndianyuite ringi datahikire no ndathi muciiri ngigua gatoro riu mami toto ikara nake Memburi ri riu na ni hare muitu ndandikite maikaraga na mami riu tuko cio ndigwire mami akirira ni ruo riu ngira Ngoni kanyama kau ni karandeithia we riu kinya ndagethaga ndarora handu ha kwendia wine spirit gwate kanyama kaka ngirini gorio ni kariko gwa kau ngari gatwiri kona toroi ikonie gakomai ikonie gakomai giumau nginya kuona Ngoni ni aranyua Taskarite ndona ngua thina ni nguihuria nyueno ya Ngoni ningi ndahiki ndigwa gitama methina riu ngamuni ici ni ndumunyua turokora akija uinicio cia thuri ndarora athuri andora mena Sabina kirathi kia ndirakora riu ngeja kuonaga andu ndonaga ngatheti-ini abunge icimu tukaheo mbia nginya twakinuka na ngiri 50 muthenya ndaheo ngono uguo maraikara niguo maica ma andu atongu ngeji kunyua Taskarite ngeje riu kunyua riu ngahura Taskarite ngona uria maraikara maica maria maraikara ri nimo maica ma andu atongu getia igiri ngithie inya ngeja ku graduate ngeja kugura kani ngaiga fridge riu ndacoka ndacema na hujia twahunjagia nao ri ngona mani akigutaki muhunjia witagwo Ngere Kanjuri no urahunjia amira wa postirwo ku gurio ndito ni twaikara reke onyue ndo ndiakionaga ici riu nicio ikeno maundu ma ndigire ndona nyiterera hau he kindu kirengira kimwatu Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta chocho na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali.
Kameme Classifieds. Riu ndukamakio ni mimera yaku kugomerwo ni mirimu ta blight, down mildew, ba heho kana mirimu ingi. Tondu Truvets Limited ni makureheire dawa njeru iretwo Hita 720 WP iria yina hinya wa kugitira kuhonia na kurina kaimana mirimu ino thiini wa nyanya, waru na mimera mithemba ingi, na irutaga wira na ihenya na iri na moimirira mega. Itonyaga thiini wa mimera thutha wa ndagika 30 na ikarugamia mirimu ta blight gutherema o hindi iyo. Ithondeketwo na dawa igiri ciina hinya muingi muno kugiriria murimu gutonya mathangu-ini kana gutherema mugunda-ini kwa ihinda ria thiku 14 kana makiria. Yoneka riri mitiganite Agrovet ni o yothe hakuhi nawe. Bana heho ti thina ni kwaga Hita 720 WP kuma Truvets Technosystem Limited. Kameme Classifieds. Wa Kameme ciandite wega thaa 8 itigitie ndagika 3 na nĩ twanjia rĩu gũkemba na Ngoni nĩwe watũhe Kingfisher. Ngoni niĩ ndeke ngwĩre tũgĩthire Mũiyego Iyego kwa Ngoni rĩu no gũkũ gwitũ Rift Valley rĩ gũtirĩ mĩrati na nĩ mabutha rĩu nĩ kũranyuĩrire mũrati na wa mbere nĩndonaga kĩndũ nĩndonaga kĩndũ ndikonirie athũkire biũ koni rĩu nĩ mũthũku nderwo ũhoro wa kanitha ngona andũ mahana ta maragũrũka no Archbishop wa Ng'ombe rĩ kende mũgwete rĩ Archbishop wa Ng'ombe nĩ anjĩraga we no gacoka kanitha we kama Archbishop niĩ rĩ tũrũronaga atĩrĩ kanitha ndacoka tarũ kũrĩa gwitũ rĩ ndahunjagia Sunday ukaheo 700 rĩu gatarati no njoke kanitha heagwo macambari na nĩ wona ũkire gũkũ wagũra ngari ĩkwendaga gũgũkuhurunja kũrĩa bypass rĩu ndĩna nginya mũtoka na wĩ membure na ndĩ membure nginya nĩnyanjĩte kũrĩha kũu ndĩraikara ngũre nyũmba ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo nĩtwacemania rĩu nginya na mama Asen twanjia ndũgũ twacemania nake birthday ya Kajim tondũ ndorire Kajim ngeja gũkamenta gĩkaruta gĩcagi rĩu rĩ birthday-inĩ ĩmwe ya Kajim ngĩona kairĩtu kerũ niĩ nĩngũrũkagio nĩ andũ erũ rĩu nĩ station angĩtinda ndangĩngucĩrĩria ona ngĩhandwo mahũrũ wa ng'ong'o nĩ ũngĩkaigua atĩ Bishop Ben atĩ ehandwo onekete na mũirĩtu mũirũ mere pana mamitũ nĩ mwerũ na gũkũra na irĩtu erũ rĩu niĩ ndiendete mũirĩtu mũirũ rĩu na mama Asen rĩ atĩ station angĩhandwo maĩ ng'ong'o mahũa ng'ong'o kana njuge maĩ marenjwo ng'ong'o wake kengwe nĩ kũnyota rĩu twakĩona narĩ tũkĩanjia kandũgũ hĩndĩ ĩyo rĩu tũikarĩte ũpena mĩaka 4 nĩndahũrire ũbanjara mĩaka 3 ũgĩthiũrũrũkaga gũkũ ũguo mahanja mkarora ũguo mkarora mzima she cannot ikara ũguo mkarora waku ni ikara ũguo ngathi ũguo mkarora gadu ũguo harĩ kangĩ ngĩahikirie karĩkũ iga mucene kagĩka atĩa o kanua ndamũruraria mũno rĩu rĩ mareka media mama nake nĩ mũhoreri ũguo tũgĩkĩmenya no ũguo nake arĩ cukuru arĩ university arĩ college tũgĩkĩmenya no ũguo gũikarakara ũguo Asen tũgĩthiĩ very fast kwao rĩ baba wao nĩ mũciaidi kũrĩa mĩtero kwa njui baba wao nĩ mwarimũ kwamba kũmaiguithia rĩ we wĩ waku nĩkĩ wĩkaga ndaiguire thauti yacoka thĩ ndauga nduta wĩra Kameme Kameme kau ka mũigi nĩ tũmũthikagĩrĩria nĩwe mũkaga maocimeni nĩwe mũkiri na mũgũre ngĩmera baba wanyu no ngĩmera baba arĩ former mayor wa Naikuru ĩrĩ no uge baba wanyu arahũra mboco na gũkũ marira rĩ yamerire watoria no mamwetherere makora ahũra mboco na gũkũ marira rĩ gũtũmaheni tũrĩa twa ciana ũguo ningĩ kĩhanda ithĩgĩ na ngĩneo kairĩtu
ayo katwe kiambia gwikata wikarania joka ine ndaithitie na ngaje gwaka kamucie kangi handu we handu mundu ndakiranagira indo ciake aru kameme ugu tutigikindирite indi yo wira ndukinenehire OMC ndugicikire indi yo ndikire ginya na kengei na ndia kiaje kwa MC indi yo wadaro waigwa hindi ya wadaro kuma hindi ndia gitwikire full time MC kengei live ndikiajetie kagura ginya kinisa ni nangagia tumundu twa wira twaruta kinyita ya company amuhede exhauster amofam akimanizunguka jujes asiuthiru tutia kimenya na riu kuria kwa Ngai ni wikirie moko ndaumire kanitha na ndenda horo wayo na mami arajuria emurwaru ni uguthie kanitha kama mami arane ndirathie no tarakihumba ta muhunjia ngamutiga muci atutukara nake we ni ukuririkana ikara na mami witu emurwaru gathie nie gundi ukamathie toro we makirigici ni ndinyitirire mwena tukona nake rucini ndia kinywa biu ndanyua biu athie nginya atiru ni ndatuika party boy haya ni wajia guthi party ana itarake makariwo na matuge ndaguire twathi megithia kamemeri ciaigwo hau ni ruigenya muhaha kira menya ginya ukunwa na bete kero tagucirie no bangi twagikara maica we ukiui riu ni atuika atora mehingura atia na bete aya nginya kuhutithania igire miromo bote karugo hau dikoni itara ikuru maigwo ngeina marigwo ma gospel music makwa magithako makwa mwanake kuria ri ni liba Wakapai ukinya gari tumblers inahia taruta ginya polisi ya kema ukinya gateni karatinda buti no kuongerera kauki uhiage takwira tiriri ni twaturira guku tuongerwo micara riu indi gwikinya riu twakinya ri ugituika riu gatonyeri ni guka rucini yes jogu atiga wira agatonya ndiga utukuri agitutiga na Evans agitutiga na Evans na keruma yoka makiana na manyari kero ritwe abotige thainya ida thainya matuhe show ni tiroka ringi matwaguthaitha muthigi ndaguthaitha ni undu wa gitio kia mafans aku fans gacoka guku ndina muthigi nigetha ndo amandu areka tondu ninjui urenda kunjokia hariri ndacokire kanitha atia nigetha twathie tutige maundu maya mothe tuke igongona Friday tutari na kiuri ningakwira haria twathire abotige tugithimo thakame ngioneka ndiri murwaru ni uria ururite kero ndagitara ndorire meri akihihia ngicimura we njira we ndiraku ari we anjira sai your blood is very clean ndauma guthimwo ndathire kwa ng'ombe mucie direct utari mukingo kimani ni gucoka kanitha reke twike atiriri abwindo ndathimwo ndire na mukingo na ndire na covid ni ya covid yari ya mbere ya quarantine ndathimwo ngiona kadire mukingo na ngiona ndirakua ni covid ngimenya riu haha ndikwenda mwathani akore mbuthu-ini nyiterera hau ndaguthaitha muno na niwe turi arata no igwe ndakurugeira date yaku ya mbere we ni ukimenereria muno ngikuhingagira nginya iratu ciakwa utarora muthi nduke umenereria no anyaraire muno ni undu urata wa kunyarana na kwendana Monday ndirie wakiri Monday for the first time tukurehe njorua Monday nigetha tukuhe Tuesday Wednesday Thursday no leave yakwa rajia Monday ndaguthaitha ugoka tu ni undu wa njorua ya kothi nigetha riu tukuhe time ya kwihinga kuhoya ni undu wa the big day nigetha tuigue gucoka kanitha
kuma hau nejo ni ukuhuruka wiki ĩngĩ ĩmwe iye Monday yahurukaga muthigi no nda kuhurukio Monday is it a date date Joke thaa ithano turikiririe Monday rugano rwaku riu ni mugeni we ni mugeni witu wakiri Kinyanjui Adrian na mundu gwitwo Bashua see you next week but one utire mundu munyite yes riu ri ngai amurathime ni kunjita ni roraria ri ni uhonaga when you speak it's true you heal yes ni roraria ri ni uhonaga na hena maundu maingi muno itakuretie utahutetie ma forgiveness ma blogging ma going back to church on Monday macio ni tukahutia Monday yokie ngatho muno na riu tondu andu na ingi tha ici ri reke njitanire kesha ya muthenya wa rucio kuria JCM kwina kesha ya kunjugira uhoro ndi reverend muthenya wa rucio kwambiriria thaa 2 cia utuku nginya gukie na twina timu ya kigoco ya Kameme FM ni kesha muthenya wa rucio naguo muthe tukirona mahoya twina Bishop Ben wa kuma na Ikuru Chosen Generation niguo turathi na bena mahoya koretwo twihingite thikũ 14 turarikia 21 umuthe twina mahoya JCM kuma thaa 10 kinyagia thaa 2 cia utuku na muthenya wa rucio ndauma wira guku ri ni ngacemana na business people akura gwitũ na Ikuru ni mabangire breakfast tondu marenda gukihe kirathimo gĩuka kwa mũrota Bishop wa mbere mundu muiru wa JCM thank you yes see you on Monday thank you muthoni Davia guturia na magego no ni atie maguto nake agihia muno kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi na badala ya hii serikali yenye tulichagua itafutie